Sabbatical. Ĩĩ, nĩ ndaiguire wĩna sabbatical na tũkiuga nĩ wega gwĩkiria. Ĩĩ. Rĩu tũgeithie, ũtwĩre kuma kwĩrĩgana ũhana atĩa? Niĩ kuma kwĩrĩgana ndĩna thayũ. Ah, ndĩ sawa. Very good. Na nĩ ingiuga maũndũ, Ngai nĩ ekĩte maũndũ make wega, na kĩheo kĩa muoyo nĩ kĩndũ kĩa bata, bwana Gatonya. Na njuge nĩ njiguĩte andũ aingĩ makiuga nĩ mateithĩkĩte mũno mĩciĩ. Twacemanirie na mũndũ aranjĩra atũthikĩrĩirie akĩenda gũthiĩ kwĩyũraga na kũraga bamĩrĩ yake. Aigĩte kwĩyũraga na ũrage bamĩrĩ. No ningĩ he ũndũ tũgĩcokia ciũria gĩake nĩ tawe twaragĩrĩria. Agĩcokwo mũno nĩ thayũ. Na ngaiga ngumo na ũgoci nĩ cia Jehova. Ĩĩ. Ah, nĩ ndakena nĩ kũigua nĩ ateithĩkire. Eh, na rĩu akĩrĩ sawa ĩ? Ah, biũ. Very good. Ona ndĩrĩ na bata na counseling. Ĩĩ. Aca, no gũcemania rĩu akahe testimony ĩyo. Testimony. Ĩyo nĩ ũkũigua atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akwĩra kaũndũ ta kau? Na nĩ ingĩ Nĩ ndũkũigua wega njigua mũno. wega mũno. Na ngaigua sacrifice ya gũka Thursday na bata. Ĩni. Oh yes. Pastor Julius, nawe nĩ ndakena gũkuona na Yes, sir. ndirega gũkuona na gakobia. Ĩtagwo a change. No mũhaka mũndũ acenjie kidogo. Sure. Ndĩrona ũrĩa nake nĩ tarĩ ararĩ kũrĩa London. Mũndũ ũgwĩtwo Coconut. Coconut, yes. Ah, Na yes. koguo nĩ wega. Karibu sana. Asante. No mũrahunjia. Tũtiratiga kũhunjia. Very good. Na tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kamweke gaka tũkoragwo nako ga gũtara families. Na ngeithi nyingĩ kuma kwĩ andũ igana ũna. Mandagĩtarĩ merĩ, ũmwe wĩtagwo Dr. Gĩthuku, Dr. Jennifer Gĩthuku, na Dr. Bride, na mũthuri wĩtagwo Missionary Daud. Othe nĩ a kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Seattle. Oh, kũrĩa USA. Ĩĩ. Ngeithi nĩ nginyu na thengio nĩ ũndũ wa gũgĩthikĩria kameme, tondũ maratũgeithia tondũ nĩ matũthikagĩrĩria. Nĩguo. Tũgagĩcokia ngatho, Ngai amarathimĩre o kũu marĩ. Na he andũ aingĩ nao angĩ maratwandĩkĩra message, mũndũ ũtarĩ na kĩũria akoiga ĩra pastors karibu, ona message icio no ngũcithoma, no tũtanakinya hau. Yes, internet nĩ kĩndũ gĩa bata, na tugire no nginyagia ũkorwo wĩna internet ĩragũtungata wega, internet ĩtaragwa hĩndĩ ĩrĩa ũramĩbatara, tondũ internet maũndũ ma wĩra no nginya ũkorwo wĩna internet, ona mũciĩ entertainment rĩu ĩcokete thĩinĩ wa internet, TV yaku, thimũ yaku, laptop, to wĩra tu, ona gũgĩkenia na kũmenya ũrĩa bũrũri ũraikara. Haha tũgakwĩra ũhoro wa Airtel Smart Connect Home and Office Wi-Fi, ũgakorwo wĩna unlimited internet, ũkahũthĩra ihinda rĩa mweri mũgima, speed ya igũrũ, ũgaconnect indo ciaku ciothe, na tũkwĩrire ndũrabatara kuma mũciĩ nĩgetha ũke wĩkĩrĩrwo internet ĩno, no thimũ ũkũhũra, namba nĩ tũgũkũnengereria. Na ningĩ magwĩkĩrĩra internet no maragwĩkĩrĩra power backup nĩgetha ona thitima ciora ũgaikara wĩ on. Namba ya thimũ nĩyo ĩno. 0733 100 500, 0733 100 500. Yes. Aya, reke twambĩrĩrie na ciũria. Pastors, mũrĩega? Tũrĩega. Tũrĩega mũno. Gwitũ mami nĩwe ũtũire na tũbeca, tondũ atũire andĩkĩtwo nĩ thirikari. Baba nĩ mkulima, baba nĩ mkulima na mũndũ wa ma contract ma mĩako. Macio nĩ mawĩra marĩa metagwo unpredictable, rĩmwe wĩra nĩ mũingĩ, rĩmwe nĩ gũgĩthũkire. No na gũtariĩ ũguo, ithuĩ baba nĩwe ũtũthomithĩtie, nĩwe ũtwakĩire, no rĩmwe agagĩkorwo e thĩ, na hĩndĩ ĩrĩa e thĩ mami agagĩka o tũmaũndũ hapa kule ta kũgũra irio, maũndũ macio mothe. Ũndũ ũcio ũkĩhe mami hinya we gũkũ mũciĩ ĩ atĩ nĩwe wĩna mbeca itaraga ĩ, tondũ akĩrĩ wĩra permanent, nĩwe wĩna mbeca itaraga. Ngũrĩte nyonete mami ekoigi mũciĩ witũ, rĩu ndĩkĩrĩ mũgima. Hĩndĩ ĩngĩ tũkĩaria kaũndũ ka mũciĩ, mũthee akĩgeria kũruta idea, ndaiguire erwo atĩrĩrĩ, ũraruta idea, mbeca cio nĩ ũkũruta. Akĩgeria o kwaria rĩngĩ akĩrwo, ndoigire ngĩaria ũgakira, tondũ tiga mĩario ndũrĩ ũndũ ũngĩ wĩkaga, ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũndeithagia naguo. Agĩcoka akĩrwo, kana ngĩehere ĩ ũkĩrute wĩra ũcio. Mũthee anjikĩirie ritho rĩa gĩconoko, agĩkũnja kahora, agĩthiĩ o kũu kwĩiga busy na tũwĩra. Niĩ na niĩ ndaconokire no ndiahotire kwaria, ngiuma ngĩthiĩ. Rĩu ndĩrenda mũnjĩre nĩ njĩke atĩa, tondũ thutha wa gũikara na gwĩciria mũno nĩ ndĩrathiĩ mũciĩ weekend ĩno, na ndĩrathiĩ gũkora mami, na ndĩrathiĩ kũmwĩra maũndũ we itoĩ nĩ marĩkũ ngamwĩra. Ndera mũrata wakwa akanjĩra atĩrĩrĩ, tigana na kĩhiko gĩa thoguo. Ndigĩ atĩa na mũthuri ũyũ nginya ena heho ya mwĩrĩ. Arĩria mũrata wake nĩ ndĩrenda gwĩka mũrata wake amwe we tigana na kĩhiko gĩa thoguo, tigana na thoguo we. Kamaikare wega na mamu wanyu tiga kũingĩrĩra. No we aroiga ithe wao nĩ ta mũndũ wĩna Nĩguo. kaheho mwĩrĩ akarigwo kana no egũkira. Tũngĩmwĩra atĩa? Wah, Niĩ nĩkĩ- hakwa- okay, Okay. sorry. Tũngiuga atĩrĩrĩ, number one, nomenya gũkorwo na mbeca nyingĩ rĩ, ti kuo kũmaanisha nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ. Na ũndũ ũmwe no mũhaka o mũndũ wothe kana stand waingĩra kĩhiko-inĩ, position ya mũthuri tuge, tiga mũthuri tondũ mũthuri na mũtumia nĩ gender. No nĩ tũkiuge rĩu ta gĩthũngũ ũrĩa tũngiuga husband na wife. Nĩ position. Tũngĩrora tuge ta rĩu, mũtongoria wa bũrũri rĩ, kana o wa bũrũri o wothe rĩ, nĩ atongoragia andũ aingĩ mena mbeca kũmũkĩra. No nĩ ũndũ wa position ĩyo akoragwo aikarĩire rĩ, nĩ eheagwo gĩtĩo. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio araga kũhe mũthuri ũcio gĩtĩo rĩ, nĩ position yake araima gĩtĩo. Na kĩrĩa gĩkaga ta rĩu nĩwona rĩu mwana ũyũ, okorwo nĩ mwanake ũyũ, nĩ areyonera maũndũ. No menya andũ monaga ta ciana ikoragwo cingĩgu. Ciana nĩ iroraga ikamenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ e out of order. Na kĩrĩa kĩagaga rĩu nĩ mwana ũcio agagĩra tuge ta nyina gĩtĩo. Tondũ nĩ waigua rĩu arora ũguo akaigua atĩrĩrĩ, akaiguĩra tha ithe tha, no akagĩra nyina gĩtĩo. Na nĩwona ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ona ũngĩkorwo mũtumia ũyũ nĩwe wĩ mbere rĩ, he kĩndũ gĩkwehera, he, no menya atĩ rĩu mĩaka nĩ ĩkinyaga. Mbeca ticio igakũrora. Nĩ ciana ici. Na rĩu nĩkĩo wonaga aciari amwe okorwo nĩ amwe ciana ikeherera aciari amwe, tondũ nĩ monete mĩtugo yao ũrĩa makũrĩte magĩkaga. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, ona ũgĩthiaga kũra mamu wanyu rĩ, nĩ wega o ũguo rero, nĩ wega kũbacĩrĩra ciugo iria ũkwaria. No ti ũru. Rĩmwe no menya ona okorwo nĩ ciana nĩ ikũraga. Rĩu ndũrathiĩ wĩ ta mwana. Ũrathiĩ wĩ mũndũ mũgima. Na he mandũ ũngĩhota kuga atĩrĩrĩ, ona okorwo nĩ ũgũgĩ, niĩ nĩ ũgũconora baba rĩ, ĩkaga maũndũ macio mwĩrĩ erĩ. Na kũu. No tiga gwĩka tũkĩiguaga. Tondũ niĩ ndarora baba nĩ athomithĩtie, ena gĩtĩo gĩake, nawe nĩ wĩkĩte maũndũ maku. Nĩ wega kwanjia ku appreciate, ũka appreciate ũrĩa thoguo ekĩte, no pia mũmentionere maũndũ marĩa ekĩte, tondũ he harĩa akĩrũgamĩrĩire. No ũkĩrĩkĩrĩria rĩ, mwĩre niĩ ndinaigua wega. Ndona ũrĩa ũracokagĩria baba. Na ko no mũkorwo mũkĩaria maũndũ manyu mũkaria na kũu hitho, nĩguo tũhote kũ maintain gĩtĩo. Tondũ eventually what happens okorwo nĩ mwana ta ũcio rĩ, aima nyina gĩtĩo rĩ, tondũ nĩ ekuma rĩ, eventually maũndũ macio nĩmo macokaga kũmacokerera. Ũkona nĩ maranyitwo nĩ maũndũ matarĩ mega. Koguo nĩ wega arie na ũhoreru, na ndũgathiĩ na inegene, no ũthiĩ ũhorerete, but speak the truth na wendo. No, no, no gaka aroiga nĩ kaũndũ, o ti kaũndũ keru, nĩ harĩa rĩu akũrĩte akambia gũkorwo e conscious. Akamenya gaka nĩ kaũndũ atũire onete, tondũ oiga kaũndũ gaka nĩ atũire onete mamu wao nĩwe koigi. Na tondũ aigua kena marakara, no tũmwĩre ambe atige gũthiĩ thaa icio ũguo mũrakaru. Actually rĩ, ingiuga atĩrĩ bwana Gatonye, mwanake ũyũ ndiũĩ kana nĩ marakara kana he kĩndũ na gĩthũngũ gĩtagwo frustration, nĩ kũnoga. Ngwĩciria akinyĩte harĩa mũndũ akinya akaiga niĩ nĩ ndanoga. Tondũ nĩ ũndũ atũire iguĩte, nĩ ũndũ atũire onete, na akona me age ĩrĩa hihi ũtarĩ ũndũ ũngĩaigire. Noguo Pastor Julius aiga nĩ ngwĩtĩkĩrania, no nĩ nguongerera ũũ. Tiga kwĩra mamu wanyu tu ũhoro wa mũthenya ũcio. Mwĩre mami kuma tũrĩ anyinyi ũyũ nĩ ũndũ tuonete. Oh, yes, yes, yes. Na nĩ ũndũ wanatũtura, na nĩ ũndũ twanaremwo nĩ gũkwĩra. Nĩ ũngĩra mũndũ kĩhoto kĩna thayũ na kũhorera. Na toguo iga rĩ, ndakae gũthiĩ na marakara. No ningĩ energy ĩyo yathira bwana Gatonye akaigua guoya gũthiĩ. Energy ĩtindĩkaga mũndũ Oh, gwĩka yeah. ũndũ. Yes, yes, yes. Rĩu ena energy ĩyo rĩ, thiĩ. No mwĩre mami ũyũ nĩ ũndũ tuonete kuma tũrĩ anyinyi. Nĩ ũndũ wanatũtura, reke arie ma. Nĩ ũndũ wanatũtura, kuona ũrĩa wagĩire baba gĩtĩo. Nĩ ũndũ wanatũma ona ithuĩ tũigue ngoro citũ cina ũritũ, na tũkarigwo tũngĩkwĩra atĩa. Na rĩu maitũ rĩ, nĩ tũngĩenda gũkwĩra atĩrĩ, na ariĩ tararia mĩgambo ya andũ othe. Nĩ tũngĩenda kuga ithuĩ tũtirakenio. Tũtirakena na ndeto ĩno ũguo ũratindĩka baba rĩ, nĩ ĩratũturia ngoro. Nĩ tũngĩenda ũmũhe gĩtĩo gĩake, ndagathiĩ ũndũ ũtarĩ na solution, na heana solution nĩ gĩtĩrĩ ithuĩ tũtigũthũire, noguo mũratwarana nĩ ndeto cianyu, no nĩ ciratũtura tondũ ithuĩ twĩ product ya relationship ĩno. Ihoya ritũ ta ciana nĩ rĩrĩ, he baba gĩtĩo gĩake ta mũthuri, kana mbia kana ndarĩ, ũguo tu mami nĩguo tuoka ũkũhoya. Okay, tũgĩthiĩ na mbere na ciũria. Mũrĩmi, we wĩna ng'ombe ya iria, ng'ombe ĩyo ũrakama, ng'ombe ĩyo nĩguo ũtonga waku, na nĩ wega ng'ombe ĩno yaku ũmĩrore wega nĩgetha ndĩgagĩcoke kwaga iria ona kana kũrwara. Ng'ombe nĩ irwaraga na igagĩcoka gũkua. Na ng'ombe nĩ wĩkĩrĩte maũndũ maingĩ, ũkamĩhe maĩ, irio ĩkarĩa ĩkahũna, no wega ũtigĩrĩre nĩ wamĩhe cumbĩ nĩgetha kĩrĩa gĩothe kĩrima na iria gĩgagĩcoka mwĩrĩ-inĩ. Na haha nĩho tũrakwĩra ũhoro wa cumbĩ wĩtagwo wa Vital Maziwa, ũteithagĩrĩria ng'ombe gũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Cumbĩ ũyũ wĩna ũiganĩru mwega wa mineral cia bata ta copper, zinc, selenium, calcium, icio ciothe. Ng'ombe wanaigua nĩ ĩciarire na yagwa yaremwo gũkĩra, ũcio nĩ thĩna wa calcium. Koguo ũkũmĩhe cumbĩ ũyũ wa Vital Maziwa, na cumbĩ ũyũ wonekaga na ithimi cia kiro 1, kiro 2, kiro 5 nginyagia kiro 20. Na nĩgetha wone moimĩrĩra mega, ũrahe ng'ombe ĩno yaku ngiramu 100 nginyagia ngiramu 150 oro mũthenya. Na ngiramu 100 nĩ kĩndũ ta gĩciko kĩmwe kĩrĩa gĩa kũrĩa nakĩo, kĩndũ ta kĩu ũguo. Haya, tũgĩcoka ciũria-inĩ, ndete mũtumia maita merĩ nĩ gĩko, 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 andĩkĩte gĩko maita matatũ, koguo nĩ kĩingĩ gĩkĩ. Ndarĩ wĩra, ndarĩ ũndũ ekaga, atinde agĩkiritana gĩtĩ ta mũndũ wĩna wathe. Thiĩ wĩra njũke ngore nyũmba ĩhana o gĩko, ona ti aruge tene, nĩ aruge ũtukũ na aruge mairio mahana o gĩko. Ndarĩ ũndũ wake mwega. Wĩra nĩ gũtinda TikTok. Ndĩrecirĩtie ona kũrenga WiFi, no harĩa ona niĩ ndĩmĩhũthagĩra. Rĩa kerĩ ndamũingata, nyina oigire atĩrĩrĩ, ndwandĩke mũirĩtu wa wĩra katarĩ guo arũme arĩa angĩ mekaga. Haija. Atĩ kaĩ wahikirie maid ũguo, niĩ ndĩmũthũkũmagĩre, we atũre toro, na ti atĩ nĩ ciana iramũgia. Akĩrĩ wake akĩrĩ wake kana nĩ kamwe ga 2 years. Ingĩmũte hikio ũngĩ rĩ, na ndaga kũhikia ũngĩ njikare o ũguo rĩ, no ngorwo hĩtĩtie ũũ? Nĩ akinyĩte handũ akaigua ingĩmũte na Nĩanogete. Tondũ rĩu mamu wa mũtumia aramwĩrire, kaĩ wahikirie maid, ndũcarie mũirĩtu wa wĩra. Nake aroiga anyway, yes. Ke njuge atĩrĩrĩ. Mandĩko nĩ maigĩte no mũtigatetige no kĩndũ kĩngĩ tiga gĩko. Nomenya rĩu gĩko gĩkĩra no gĩtũme rĩrĩ maũndũ mangĩ makĩrema. Ĩ noguo. Angĩkorwo, tondũ angĩkorwo ena gĩko ũũ rĩ, nĩ nguga atĩrĩrĩ, we wĩ mũthuri, of course nĩ ona mũtumia waku ena gĩko, na no korwo sign ĩyo nĩ wamĩonete ũkĩ-ignore, ũkiuga no korwo nĩ agacenjia. Tondũ ona maũndũ maingĩ andũ aingĩ, mistakes nyingĩ twanjagĩria kwaria ũhoro wacio rĩ, nĩ twacionete. No ngauga atĩrĩrĩ, as a number two, nĩ ũhotithĩtie mũtumia ũcio gũikara na gĩko. Nĩ ũmũhotithĩtie. Tondũ ũmũhotithĩtie na rĩrĩ, wifi ĩyo nokorwo nĩ ũhũthagĩra rĩ, no wĩ decide ũrĩhũthagĩra yaku ya thimũ. No wĩkĩre WiFi yaku ya thimũ, ũrenge TikTok ĩrĩa. Number two rĩ, mũhe responsibility harĩa ũkũmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu ndigũcoka gũ provide, ona nĩ gũcaria kawĩra ga kũruta, tondũ aragĩa ũũ nĩ ũgũta ũingĩrĩte thĩinĩ wake. No nĩ very unusual, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩũka wandĩkĩrwo maid. That is wastage. Ũrandĩkĩrwo maid na wĩra ũrĩa wĩ mũciĩ ndwĩkĩte atĩ ndoraga ta atumia ta rĩu arĩa a gatene rĩ, ũkoraga mũndũ arĩ na ciana inyanya na maũndũ mothe nĩ arahota. Ciana icio nĩ irathambio tondũ ciagũkorwo irũmanĩrĩire, nyũmba nĩ ĩraigwo ĩ njega, ũgacoka ũgakora no araruta wĩra mũgũnda-inĩ. Rĩu nĩ agũtarĩte, koguo we nĩ kũrenga ũkũrenga tũnyamũ tũndũ tũmwe. Tareke njũrie, tũtiũĩ na arutaga wĩra ũrĩkũ ĩ, no nĩ kũrĩ thikũ ici andũ meyandĩkĩte mawĩra makarutĩrwo nyũmba, ta aya metagwo architects. Okaga agakĩona gacabe wĩra wothe wa gũcorera design, egũgĩcorera o mũciĩ O gwake na mawĩra maingĩ, ona andũ ta aya a maũndũ ma graphic design na maũndũ macio mothe. Ndangĩhota kũruta wĩra ũyũ na thimũ, koguo rĩngĩ nĩkĩo aroiga no okorwo nĩ arabatara intaneti-inĩ. Rĩu arenga ndegũkĩremwo nĩ gũkĩruta wĩra, na arenga tondũ mũndũ ũmwe atĩ waikara hau nĩ araremwo gwĩka ũrĩa abatiĩ. No ona njuga atĩrĩrĩ, ata Pastor Njeri atanagweta, internet thikũ ici rĩ, ona to disconnect ĩyo. Na we thikũ ici no ĩkorwo wĩna wĩna Oka hotspot. Ĩĩ, ndaiga atĩrĩrĩ, Yes, we yes. intaneti ĩyo rĩ, ũgũgĩcenjia kĩrĩa Kodi icio kodi na icio pin na ndũ. Ĩĩ, ĩkoragwo ĩ hau, no ũrathiĩ na mbere na wĩra waku, No, yeah. tondũ ĩyo nĩwe I mũgũtarĩtie. see, I see. I get you, I get you. Ndũkuga Niĩ Pastor Jane. ngũroga ngona atĩrĩrĩ, gaka nĩ kana spoiled. Nĩ twana tũrĩa twatinda thimũ-inĩ, no ĩnji ĩno ĩrahika rĩu ya mena twana no twa 2 years, no mũndũ young tũngĩkiuga gũkĩrora na mĩaka itũ. Kana nĩ kĩhinganda kwao. Ona kana nĩ kĩhinganda, kana no wa mbere ndamba ĩmwe ngamba ngakuithia nyina mũrigo, tondũ mũtumia agĩrĩirwo gũkorwo agĩtrain mwana wake atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkahika, tuĩka tani. Ũgakoragwo nĩ ũrugire breakfast, nyũmba nĩ theru na maũndũ nĩ maikarĩte ũrĩa magĩrĩire. Kwaga gũkorwo hiũ na mamu watũraga onaga Nigeria movie, koguo nake akũrire akĩonaga nyina ikaire o hau. Na nyina agĩrĩirwo nĩ kwaria kiugo gĩa gwaka mwarĩ, ti kuga atĩ andĩka maid. Kuga kwandĩkĩrwo maid rĩ, nĩ kuga warera ũthayo. Ingiuga mũirĩtu ena gĩko kinya githĩ ndĩraiga ena gĩko kinya akere mwe mwenyewe. Nĩguo aroiga, yes. Koguo ena kĩndũ gĩtagwo social media addiction. Na social media addiction ĩno hea mũndũ kĩndũ gĩtagwo dopamine, nĩ kũigua wĩna kahai. O ũrĩa bangi ĩkaga addiction nĩ gũkinya hau, ĩkaga ta bangi ĩgakũhe kahai, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtaonete indo iria ciothe ũrenda kuona, na wona ũkaigua no ngwenda kuona kĩngĩ. Hihi he kangĩ kangĩthekia makĩria. Ko mũndũ ndokĩraga agĩciragia ũndũ ũngĩ. Nĩ kĩrĩa no ũrĩa mũnyui wa thigara ũkĩra akiuga atĩ reke gũkĩ ngwatie thigara na mũrotiga. Rĩu nake ũyũ rĩ, nĩ reke njũkĩre nyone TikTok latest na marĩa maboro, na ndirĩga indo ici nĩ njũru, no indo ciothe nĩ ciendaga gĩthimi. Mũndũ ũyũ ena kĩndũ gĩtagwo addiction, kĩrĩa gĩtũmĩte rĩu aigue mũtũrĩre wake wĩ hau. Ona kwehera athiage thambe, onaga hena kĩndũ ara waste, tondũ rĩu nĩkĩo kĩramũkua. Mũthuri ũyũ angĩenda kũmũteithia rĩ, nĩ ambe disconnect WiFi. In actual fact, niĩ to WiFi iki, tondũ addiction ĩno menye no addiction ruta ya kĩndũ kĩngĩ o gĩothe. To WiFi iki, ona mbeca ciake ciake credit ingĩamba gũcieheria, nĩguo ambe acoke factory setting, tondũ we mwenyewe no ũkwenda gũcokio factory setting. Hi mĩaka yothe atũraga na tũthimũ, nona tũiritu tũmwe tũkĩravara kinya twĩ thimũ-inĩ. Ona magũthagwo nĩ ngari. Ĩĩ. Me thimũ-inĩ. That's ĩtagwo dopamine addiction. We ũrenda kũigua kahaĩ ka dopamine kau kahaĩ, na rĩu kahaĩ kau rĩ, mũndũ atinda akĩigua kana hihi akorwo nake nĩ apostĩte tũnyamũ ahopu rĩmwe nĩgegũthi nĩgegũkĩmũhe mbia. Rĩu kaũndũ gaka kahana tarĩ addiction ingĩ ya betting. Oh, yes. Ingiuga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ ena mũrimũ, na nĩ mũrimũ we mũthuri ũngĩteithia ndũkũmũte, tondũ amũhikirie nĩ kũmwenda. Ona mwana ũyũ ndarĩ na attention aheaga. Nĩkĩo ona tarĩu he mũtumia ũgũikara thĩ mathire ranji na ciana, twana tũramũgucia skati, we thimũ-inĩ, e thimũ-inĩ, ona ndakaria na ciana ciake agĩe na ndagĩka ĩmwe. Ingiuga atĩrĩrĩ, WiFi ĩyo disconnect, ũcoke warie kiugo gĩa kũhotana gwaku nyũmba, tondũ nĩ gwaku okire, gwaku ndwathire gwake. Uge gũkũ gwakwa rĩu thimũ ici ndũkwamba kũhutia, ũkwamba kwĩbanga kũringana na timetable ĩno. Gĩa na mũgambo, na mũgambo ti haro. Mũgambo nĩ authority, tondũ agũkorire gwaku. Koguo ta mũthuri karĩa gĩtĩ gĩaku. Oh, yes. Ndonete ga video kangĩ akĩona gabica ga tene, andũ mathiĩte gũcerera cũcũ wao. Mwacerera cũcũ wanyu, mwamũgeithia rĩ, mwaikara thĩ inyuothe, o mũndũ aruta thimũ. Imagine. Na nĩ cousin ici ciothe ciĩna nginya group ya WhatsApp. Cũcũ we aikarĩte ũguo ndarĩ na thimũ, no Ameroreire. na matinamwarĩria, maratũmanĩra group-inĩ, makandĩka maũndũ, magacoka othe rĩ magatheka. Rĩu cũcũ arigwo atĩrĩrĩ, Kahinda gathekeo. Kenda rumo. Maũndũ maya ma thimũ nĩ mekũnina andũ. Aya, Thimũ nĩ control. Sure. Tukwamba gũteithia oro hanini, tũgĩcoka tũcokererie. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM, na no thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri, namba itũ nĩ 20014. Tagwo Peter Gicuki, chairman Top Carers. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩĩ kĩngĩtũma we ũgũre mũgũnda na Top Care? Wa mbere, mĩgũnda itũ nĩ genuine, na nĩkĩo andũ arĩa othe twendeirie nĩ tũmahete title deed, na aingĩ ao magaka na nokuo maraikara. Wa kerĩ, tũtigĩrĩire mĩgũnda itũ yothe ĩ kũndũ kũrakũra na ihenya, na nĩkĩo andũ arĩa twendeirie mburoti 395,000 mwaka wa 2020 ũmũthĩ mburoti icio irauma mirioni 1 gũthiĩ na igũrũ. Na rĩu twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja Mũthara 595,000, nakuo Joska Kagudo Road 495,000. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0719 111 555, o rĩngĩ 0719 111 555, kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Ruiru Greek Towers na Ruai Ruai Plaza. Top Lands. Haya, ke tũcokererie thengio na ngĩhoka no ũrathiĩ na mbere na kũrevisha nĩgetha wĩhotane na KCB. Na ũririkane kũhingũra Go Savings Account. Account ĩno wahingũra, we wahota gũkorwo wĩna mũnyaka wa gũgĩkorwo wĩ ũmwe wa arĩa megũgĩkorwo makĩhotanĩra iheo nyingĩ. Gold Savings Account nĩ account ya gũgũteithĩrĩria kũhingia matanya maku, nĩkĩo ĩretwo Gold Savings Account. Na ũngĩhingũra account ĩno kuma ihinda rĩrĩ nginyagia mweri 26 mweri-inĩ wa kana, we wahota gũkorwo wĩ ũmwe wa andũ arĩa mehotanĩra iheo nyingĩ. Nĩ kũrĩ andũ 20 mekũrĩhĩrwo family holiday kũrĩa mwena wa Naivasha. Mũno makĩria, kwĩna iheo igĩrĩ nene: he nyũmba ĩkwĩhotanĩra ya one bedroom kũrĩa Tatu City, na he mũndũ nake ũgakorwo agĩkĩrĩrwo ciringi 500,000 thĩinĩ wa account yake ya Money Market Fund. Koguo ũrĩa ũgwĩka no gũthiĩ na mbere na gwĩka savings ciaku thĩinĩ wa KCB Gold Savings Account. Tũgĩthiĩ na mbere na ciũria iria twĩ nacio, reke nyambĩrĩrie na kĩũria kĩ haha. Kuma ndahikania rĩu nĩ mwaka ũmwe, mũtumia ndamũhikirie ena mwana. Rĩu ingĩarĩria mwana ũyũ akarakara. Ndamwĩra tũkĩgĩe kangĩ nĩ aregete. Manyita gaka okire nako gatiaragĩrio. Ngwĩciria kwaria araminire okorwo maybe Discipline. Discipline, no okorwo nĩ discipline, maybe kĩndũ ta kĩu, ĩ tondũ rĩngĩ ti gũkarĩria nomo, no okorwo nĩ ũngĩaria rĩngĩ kekĩte kaũndũ. Aya, ũyũ he kĩhiko haha ndarenda magĩe, no rĩu no ena gake karĩa aratua gaka ndiũĩ ndiũĩ. Special. Tũkiuga atĩ yes, we ndũrĩ. Tuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe kĩhiko ũngĩhikia mũndũ wĩna mwana rĩ, number one responsibility ya discipline ĩkoragwo ĩ mũciari ũcio woka na mwana ũcio, tondũ nona mwana ũyũ bado ndakũiyũkĩtie ta ithe, no we nĩwe ũkũheana, nĩ ũkuga haha nĩ harahĩtio ĩkona, tondũ in the beginning mwana ũcio nake no akorwo, especially angĩkorwo e mũnene, tuge ta 2 and above years rĩ, no akorwo na ka rebellion tondũ ndarakũmenya wĩyũ. No nĩ wega gũkoragwo na say, na nĩkĩo tugaga maita maingĩ atĩrĩrĩ, andũ mũtanahikania, especially kĩhiko gĩkĩ kĩretwo blended rĩ, kana mwando ina ciana mwana rĩ, mũkamba mũgathiĩ counseling nĩguo mũkarĩrio mũrĩ othe, tondũ at the end of the day ĩrĩa ĩragwo blood is thicker than water, na especially atumia aingĩ nĩ mendaga gũ protect mwana wao. Rĩu nona maita maingĩ ũngĩkorwo nĩ mũthuri ũrĩa ũrageria kwaria na mwana ũyũ, ĩgũkorwo tarĩ haro. Ngakiuga atĩrĩ, haha hena challenge, na challenge ĩgũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩmenanĩra nĩ ũndũ wa mwana ũyũ, tondũ wagĩrĩire kũmũ correct ena mahĩtia rĩ, mũtumia akarakara rĩ, Wamuonera. Kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩakorwo kĩna challenge. Niĩ nĩ harĩa ngiuga ndĩ mũthuri ambe wĩkĩre ultimatum, uge atĩrĩrĩ, angĩkorwo kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩkũrũgama, we need to agree on the discipline, ũrĩa tũrĩkaga maũndũ ma discipline ya mwana, tondũ wamenya wahikia wahikia mũirĩtu na mwana wake, koguo wahikia andũ erĩ, so no mũhaka mũkorwo na agreement. Angĩkorwo ndĩngĩhoteka rĩ, nĩ wega ũmwĩre ambe ũmũhe time ya gwĩciria nĩguo one nĩkĩ kĩna bata, tondũ kĩhiko kĩngĩaga kũrũgama, onake mwana ũcio ndakahota kũrũgama. No rĩu ndũngĩtuĩka atĩ mwana nĩ control environment ĩyo. Sure. Nĩ tuge gaka nĩ karaini gaceke, tondũ nao nĩ kũrĩ aciari angĩ, tondũ mwana tiwe maciarire, ũgakora rĩu atua kũmũhũra kũmũhũra ta kĩndũ I mean, it's a thin line. No aramũ protect kuma kũrĩ niĩ, ndakĩmũ protect nginya kuma he mbeca ciakwa. Atĩrĩrĩ, Ndingĩtuĩka ndĩ mwega tu o hĩndĩ ĩrĩa ndĩraruta mbia. Nĩ ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũirĩtu akĩhika ena mwana akamba akamenya atĩrĩ, mwana ũyũ ti waku wĩ wiki, nĩ wanyu, nĩguo mwana ũyũ aigue nĩ iganĩra na nĩ atukana na bamĩrĩ ĩyo. Na nĩ wega mũtumia akamba akanjia kũmuonio tene, ũũ nĩ thoguo. Nake kwĩ andũ bwana Gatonya me marakara mangĩ mahiũ, ũkuona ona ũrĩa ararĩria mwana mũnyinyi rĩ, aramwaria ta aramũkũma ta mũndũ mũgima. Hau wĩ mũndũ nĩ ũkũmũ protect, tondũ mwana ũyũ hihi ndoĩ ũguo. Na njuge nĩ gũkorwo na mĩca cia ihera rĩa ciana. Mwana wakinya rika rĩrĩ nĩ eragwo atĩrĩ, ũgũthiĩ toro tene tondũ ũneka homework, kana ũgokĩra rũcinĩ. Maũndũ to haro, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Na kũngĩgakinya handũ atĩ nĩ ekũbatara kĩboko rĩ, reke gĩkorwo kĩarĩirio nĩkĩ. Na tuga ona mwana agĩgatua kũheo punishment rĩ, amba kwĩrwo gĩtũmi. Nĩ ngũgũkunyanga tondũ nĩ ngũkũhe kĩboko iboko igĩrĩ manenaneneha, iboko ithatũ, tondũ ngũrĩte maita mana matano na niĩ ndigũcokera rĩngĩ. Mwana ũcio nĩ ekũnyita wamwĩra ũguo nĩkĩ. Gũtuĩkaga punishment no mũhaka yakorwo mwana nĩ aramenya. Ko bangai punishment yanyu. Ti o mũndũ okĩraga decide ũmũthĩ nĩ okĩrie mwana ũrĩa mũũru, ahĩtũkwo nĩ mwana akarika nayo ti thakame yake, akanjia kũrama nyũmba. Nĩ kũrĩ ona mekaga ũguo. However, ta mũtumia, tiga kuonia mwana atĩ ũyũ ti ndarĩ na right ya gũkwarĩria. Rĩmwe mũndũ ambaga gũkira ĩ, ũgathi kwaria keheri-inĩ kamwanga na ũmũthĩ nĩ wakinya mũno. Koguo o inyuĩ rĩ, nĩ mũkwenda mũndũ ũngĩmũteithia, tondũ mũrĩ ageni area-inĩ ĩno. No twĩtĩkĩre kũrera mwana wa kũhikwo nake nĩ ũndũ nĩ wĩra mũritũ, tiguo? Aca, kũringanaga na rĩrĩ, reke njuge ũũ, kũringanaga na nyina. Mũtumia angĩkorwo ena kaũgĩ keho rĩ, nĩ bwana Gatonye, mĩciĩ yakagwo nĩ ũgĩ wa atumia. Na mĩciĩ ĩmomoragwo rĩmwe na moko ma atumia. Ona athuri ĩmamomoraga ĩnĩwĩ mũno ĩ. No reke njuge area-inĩ ta ĩno rĩ, nĩ mũtumia he ũrĩa ũngĩhota kwaria na ũhoreri, mwana ũyũ aingĩre ngoro ya mũthuri ũcio, tondũ ũkamenya niĩ nĩ ndaingĩrĩte ngoro-inĩ, ti mwana. We wĩ mũtumia rĩ, ũkũhũthĩra ũgĩ kinya kana kau okorwo nĩ kanene wakera baba agĩũka rĩ, kũu mũthondekeire kĩna mũne tũciripa tũtũ ĩko mwana amenye kũgĩa na wendo he ithe through kũmũtungata. Ũcio nĩguo ũgĩ wa mũtumia. Ko njuga ti haritũ, no hendaga mũtumia ũtarĩ na gĩthũri, tondũ anjia kũgũtha gĩthũri nĩ hekũrema. Nĩ gũthũka. Aya, ona nĩ wahe rwĩmbo rũrĩa ngũthaka next tũkĩambĩrĩria. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo Kĩo kĩa Mũtumia. Yes, na tũgwamba gũteithia tũthomerwo mohoro ma thaa 3. Na ũririkane internet nĩ kĩndũ gĩa bata mũciĩ, wabici-inĩ, maũndũ megiĩ wĩra waku ũrĩa ũrutaga, entertainment, ũkoraga TV nyingĩ, thimũ, laptop, to kũruta wĩra wa gũgĩetha kĩrĩa ũgĩethaga na gũgĩthũkũma tu. Nĩ ũgũgĩkora ona TV ĩyo kana thimũ no ũrakĩmĩhũthĩra maũndũ ma entertainment. Koguo ũrabatara internet njega kũruta wĩra na ihenya. Ha tũraria ũhoro wa Airtel Smart Connect Home and Office WiFi, ũgakorwo wĩna unlimited internet mweri mũgima, ũkahũthĩra internet o ũrĩa ũkwenda, na ũkũhũra thimũ moke nginyagia o gwaku mũciĩ magwĩkĩrĩre. Na no ũcagũre gũkorwo ũkĩgũra 15 Mbps ciringi 1999, kana 30 Mbps, na icio kwenderio ciringi 2999 oro mweri. Namba ya thimũ ya kũhũra moke magwĩkĩrĩre internet ĩno na magwĩkĩrĩre nginya power backup nĩgetha thitima ciora ũgakorwo wĩ online, namba nĩ 0733100500. Haya, cumbĩ wa kũhe ng'ombe ĩyo yaku ya iria. Ng'ombe ĩyo yaku nĩ ũkamaga ũkendia iria, nĩ ũtonga waku. Ng'ombe ĩyo mĩrore wega nĩgetha yonanwo na mĩrimũ, ĩgakorwo ĩ thaka. Ng'ombe ũgũkama ũkĩendia iria wĩyonere baida. Maũndũ maya mothe nĩ ma bata. No ũririkane ona ũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe ma gũthereria ng'ombe kiugũ, kũmĩhe maĩ, kũmĩhe irio, no wega ũtigĩrĩre kĩrĩa kĩrauma na iria nĩ gĩacoka. No thĩna ũkaga tondũ ndwĩhota kũmenya mabebe, ndwĩhota kũmenya ĩ, ndwĩhota kũmenya thara wĩna calcium ĩigana atĩa. Kwa mũhiano, nĩkĩo ũiguaga arĩmi amwe makĩmaka, ũkaigua mũrĩmi aroiga, "Ng'ombe ĩno yakwa ĩtakĩrĩ yahũta na nĩ ĩragũire." Yes, nĩma nĩ ĩragũire tondũ wa maũndũ maya mothe. Gũtigĩrĩra thĩna ũcio ndũgũka, ũkũmĩhe cumbĩ ũyũ wĩtagwo wa Vital Maziwa, wĩna kĩrĩa gĩothe ng'ombe yaku ĩrabatara: copper, zinc, selenium, calcium, indo icio ciothe. Zinc ĩteithagĩrĩria ng'ombe kũgĩa na ngothi njega, copper ĩteithagia ng'ombe gũkorwo ĩna metabolism njega, gwoka nĩ kaũndũ ga gũthĩa irio wega, ĩgagĩkorwo rĩu nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩongerera iria. Na cumbĩ ũyũ nĩ wonekaga agrovet ĩyo hakuhĩ nawe. Ithimi nĩ kuma kiro 1 nginyagia kiro 20. Ũngĩenda no ũhũre namba ya thimũ ya 0723 786 612. Hey, my dear, kaĩ gacai gaka wĩkĩrĩte kĩ tondũ kagĩa cama ũguo? Maya nĩ macani ma Ellen Premium Tea. Macio namo nĩ marĩkũ? Ellen Premium Tea nĩ macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ mena mũcamo mwega, mũtararĩko mwega ma na makũrĩtio nĩ ũndũ waku. Maumĩte kũ? Macani maya mathondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mahĩtũkie na magetĩkĩrĩka. Monekaga na ithimi cia kuma 15 grams nginya 500 grams. Mena flavors cia tangawizi, hibiscus na green tea bags. Na monekaga kũ? Ellen Premium Tea monekaga na thogora mũbacĩrĩre supermarket-inĩ ciothe na nduka ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria hũra 0769 915 917. Ellen Premium Tea, finest in every sip. Aya, ndũkareke mĩhang'o yaku ya kawaida ĩthingithio kana yagage nĩ ũndũ atĩ ngothi yaku ndĩikarĩte wega. Ngothi yaku no ĩikare ũrĩa ũkwenda, ĩgaikara ĩnyorokete wega mathaa 72. Hũthĩra Sawa Lotion, ĩtigaga ngothi yaku ĩ sawa. No ũkorwo ũgĩcagũra Sawa Soft Glycerin, ĩno nĩyo ĩtũmaga ngothi ĩnyoroke wega. Hena Sawa Rich Cocoa Butter, ngothi ĩgatheũka. Arũme onao magakorwo nĩ mararũmbũiyo, hena Men's Cool Burst na Men's Hydration Boost. Kwanja ĩno Hydration Boost nĩ ngothi ĩgakorwo na ũgunyu na ũruru wayo. Ĩni ti arũme atĩ gũikara ngothi ĩhana kĩratũ. Maũndũ nĩ mega hĩndĩ ĩrĩa arũme no mea nĩguo mekaga, tondũ andũ a tene moigaga atĩ matihakaga maguta. Rĩu niĩ ndingĩhaka maguta ndĩ mũthuri. Rĩu kwĩna Hydration Boost ĩno ya Sawa, nayo nĩ ĩgũgũteithĩrĩria. Twamũkĩre mohoro ma thaa 3, thutha ũcio tũthiĩ na mbere na ciũria iria twĩ nacio. 3 na ndagĩka 3. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save mbeca na KCB Gold Saving Account, ũingĩre ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings, family holiday, ona kana nyũmba ya one bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes, ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB, for people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Mĩhaka ya Kenya nĩ ĩhingũrĩtwo, andũ a kuma mabũrũri marĩa matũrigicĩirie magakorwo makĩingĩra bũrũri wa Kenya mategwĩkwo vetting na magakorwo makĩheo ID cards. Our warning to you, no fitina, no ukabila na hiyo madharau yako. Tuko makabila 42, tunataka amani. Siasa mbaya tumekataa. We are very grateful for the good thought about the girls, the girl child, because this will help them to remain in class, study well. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayũ ka mũingĩ, ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3. Nĩ riũa rĩkĩhiũhia ciande, athuri makĩgeithania ngeithi cia kabũngũ korwo na atumia makĩnyita njĩra marorete mĩgũnda na kuna ngũ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Onjoria arĩa makoragwo marĩ na ibanda mũkĩra-inĩ wa barabara mwena wa Roysambu mathiĩte na mbere na gũtara hathara kũrũmĩrĩra ũmomori wa ibanda ciao. Maobitha a borithi nĩo makũrangagĩra mĩhang'o ya ũmomori ũyũ nĩguo kũng'ethanĩra na mũndũ o wothe ũngĩrigĩrĩria ũmomori ũcio gũthiĩ na mbere. Onjoria aya macakaĩte makiuga rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩki, amu mawĩra mao harĩa maramathaga ũboco rĩu hatirĩ. Trakta ndio hiyo imekuja sasa. Vijana ndio hao wamenitolea mzigo, sina kitu nitawapea, sijui nitahamia wapi, nitafanya nini? Tumechukua loan wengi wetu, sasa hatuna pahali ya kwenda. Hapa ndio tulikuwa tegemeo yetu, hakuna kitu tumeokoa. Watu wengi hawakuweza kukuja sababu kulikuwa usiku, walikuja usiku. Sasa saa hii tumekuta tumebomolewa, hata hatujui tuanzie wapi tumalizie wapi. Hakuna mtu wa kutetea. Mimi hata nimechoka. Batoni ya nyanake iria ikoretwo cigĩthararia mĩcemanio ya mũingĩ cikoragwo irũgamĩrĩirwo nĩ maobitha a borithi. Ũũ nĩ kũringana na atongoria a mũng'ethanĩro arĩa marauga thirikari nĩ ĩramenya atabania a ciĩko ici na nĩkĩo matatacũkagĩrio makinya ma kĩwatho, amu makoragwo marĩ ngwatanĩro na maobitha a borithi. Maseneta John Methu na Richard Onyonka nĩ mokĩrĩire thirikari makiuga nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩheo kĩhoto gĩa gũbanga na gũtabania mĩcemanio yao hatarĩ na kwagagio. You saw me tear gas in Subuki. I went all the way to Nakuru. We went to Witima, to Muranga when we were just almost being killed. We went all the way to Laikipia. I know because I've been and I've run these rallies. First, because not many people love William Ruto, especially from the region that I come from. It is very easy to pull crowds. They just want to hear what you want them. Okay, they just come and they will come and sing with us and those kind of things. But the thing that we would want to ask, what is this nexus between goons and police? Let them be magnanimous enough to allow us to just campaign, and we do the same for them. Na kũngĩ nakuo mũnene wa maobitha a borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja augĩte rĩrĩa mĩcemanio ya ũteti kana rĩrĩ mĩcemanio ya ũteti ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩnyita thing'a nĩ megũkorwo makĩng'ethanĩra na ikundi cia nyanake iria ihũthĩkaga gũthararia mĩcemanio. Kelvin Kimaro na ũhoro ũyũ makĩria kuma mwena wa Kajiado. Kumana na ikundi cia nyanake gũkorwo igĩthararia mĩcemanio ĩtiganĩte ya kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja akĩaria thukuru-inĩ wa mathomo ma maabitha a borithi mwena wa Ngong Kajiado ya rũgongo augĩte nĩ mehotorete gũtigĩrĩra ikundi ici nĩ cirang'ethanĩra nacio na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ithurano cia mwaka twerekeire wa 2027 ithiĩte na mbere na gũkuhĩrĩria. That is an area that myself and my team, we are very much concerned, and we have put actually measures in place to see to it that that does not happen. We have got new strategies, and in fact all the regional commanders that are here, they have been advised now on the direction that they need to take so that we can be able to stop that from happening. Na kuona rũhonge rwa borithi rũkoretwo rũgĩkuruhanio na ciĩko cia ungumania, Kanja akiuga rĩu nĩmakinyũkĩtie makinya marũmu harĩ kũng'ethanĩra na ciĩko cia ungumania nĩguo gũcokia mwĩhoko wa mũingĩ. We are looking forward to a situation whereby the National Police Service, and I've said it very, very clear that I want a situation whereby the National Police Service leaves being number one in terms of corruption to some other numbers, and number one we leave it to others. That is actually the direction that we are taking. I'm grateful to note that our commanders, the DIGs, the DCI, and all the senior leadership of the service are with me, and they support the direction that we have taken to see to it that we reform this service. I really want to appreciate and give thanks to His Excellency the President's pronouncement on Monday this week, which gave direction to ensure that we have instant fines implemented and also we have cameras on our highways. This particular direction alone can cure almost maybe probably 50% of the problems we have in the traffic management of our country. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaũntĩ-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaru. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri wa arutwo a mayunivasĩtĩ matũũra-inĩ marĩa maikaraga harĩ bata mũingĩ wa matũũra macio arutwo oro ũndũ ũmwe na honge cia ũgitĩri kũgĩa na ũnyitanĩri mwega ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a arĩ yunivasĩtĩ-inĩ ya Karatina kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Thĩinĩ wa mwaka ũmwe kũringana na arutwo aya tharĩkĩra cionekaga thutha wa nduma kũingĩra arutwo magĩtunywo thimũ na macini cia laptops ikoretwo ciongererekeire ndeto ĩrĩa ĩrakuruhanio na kwaga kwa matawa ma ũtheri. Kumekuwa na issues za watu kupigwa ngeta, kunyang'anywa simu, kumekuwa na incidents za watu kurepiwa ama attempts of rape, either ikuwe na wanafunzi ama villagers. Na nĩguo kũnyihanyihia ngero ici arutwo aya mathingatĩte ũnyitanĩri mũrikariku gatagatĩ kao aikari oro ũndũ ũmwe na honge cia ũgitĩri kũng'ethanĩra na imaramari iria cihotorete kũmanyamaria. Unajua, when you have a fear inside your brain ama psychological fear, ina affect your masomo pia hapa shule yenye unafaa kuwa una perform, utapata even the performance of the student is deteriorating because of this instilled fears. Mtu anasoma akiwa na ile uoga ya nitatoka saa ngapi na niende nikapige saa ngapi kama sijatakiwa. Nĩ itũmĩte relationship ya arutwo na community ikorwo ĩ handũ horu mũno, nĩ tondũ gũkora mũndũ wa community rĩngĩ nĩ ara mũrutwo nĩ araiyirwo, mũrutwo akiucaga mũndũ wa jamii, jamii twa report nao makanjia rĩu mbara ya arutwo na community. Mwena-inĩ waguo thukuru ũyũ ugĩte ũthaganĩtie mathomo maya gũtigĩrĩra arutwo nĩ marĩikaraga mehũgĩte mogwati marĩa nĩ hamwe na gwĩthema ngucanio gatagatĩ kao na makĩria rĩrĩa ndũgũ ciao ciacambicũka. And the security for our students begins with them, and we cannot be able to create awareness unless we rather work together with security agents. So with the security agents coming and giving the idea of what security is like, it makes the students be more safe. University ta ithathatũ nĩ ikoretwo mohoro-inĩ ciana ikĩũraga nacio nyene, makĩria anake makoraga irĩtu, na rĩu ĩtũronire ona mũthenya ũngĩ mũirĩtu oraga mwanake. Na nĩ ũndũ wĩkĩraga aciari guoya mũno, mũciari arĩ na kũu agĩcirĩria mwana wake kana akareherwo arĩ kĩimba. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Bũrũri wa Israel nĩ ũteteire tharĩko kana tharĩkĩra yayo kũrĩ bũrũri wa Iran hamwe na kũragwo kwa mũtongoria Ayatollah Ali Khamenei. Barũthi wa Israel gũkũ bũrũri-inĩ Gideon Behar augĩte Ayatollah akoretwo akĩhe mbeca ikundi cia wĩkinaĩ iria nĩ hamwe na Al-Shabab na nĩguo itabanie tharĩko na gũcũngĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ marĩa nĩ hamwe na Kenya. This regime was developing nuclear capabilities, nuclear bombs that they wanted later on to use against Israel and to threaten the whole region and the entire world. This regime was in the process also of developing a very vast and comprehensive ballistic program with thousands of ballistic missiles, and we see the results today. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa inya, mohoro kana mũthia wa mohoro ma thaa ithatũ. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa inya tũgagũkũrana na njĩra ya mwanya nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. Arahũka rũcinĩ thinacara nginya thaa inya. Arahũka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mĩkwekwe. ũteti, wonjoria. Kameme. Kameme kayũ ka mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa inya. Arahũka, don't miss out. Mutumia ndũgatwĩre nĩ mũthuri kuo nĩ mũru, mĩaka ĩyo mũtũire nake ũtũire ũkirĩte nĩkĩ? Kanua karembe ũnoko koragia nĩkĩ ngũhanda, nĩrĩ kũhĩtia na mũguĩ ndĩkĩrathaga na njoya. Mũthuri guoyaga rũni mũkarora ya Mombasa, handũ hamwĩre mũgũre buroti kana kagũnda. Mũthuri gwaritaire mbeca ciothe cia ritaya, mũkĩrĩa ciothe Mombasa mũcoke muge mũteithio. Korwo mũtiarĩire raha nĩ mũngĩakire manene, tondũ nĩ mũyoro wega harĩa mwatereire ikinya. Tigai kũgia arĩa angĩ gũtirĩ ũthũire gũkena, nyũmba na nyũmba cierirwo itikĩrĩ managĩra. Mũtumia angĩaga ũgĩ mũciĩ wake no nginya ũgwe, ndereba wone rĩ bara yathagwo nĩ kondagita. Nĩwe ugage rũgame na nowe ugage kũre, na ngari ĩngĩhara nowe mahĩtia nĩ kondagita. Gũtonga kana gũthĩna nĩ kĩo kĩa mũtumia, na mũtumia gũtara mũciĩ wake no nginya ũgwe. Ona ciana kũgĩa mĩĩrĩ no kĩo kĩa mũtumia, kũhorera kwa mũthuri no kĩo kĩa mũtumia. Kũrĩa na kũgĩa mĩĩrĩ mĩega no kĩo kĩa mũtumia, na mũtumia angĩgũtara mũciĩ wake no nginya ũgwe. Nĩkĩo kwĩragwo atĩ atĩ mũciĩ nĩ mũtumia. Ah, mwana ngũrũ. Salimia mwenye kanyai sana. Ah. Aya, rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo kĩa kĩo kĩa mũtumia Nacabe maragatarĩria wega ngari ĩngĩaga mbeca ĩ wĩra-inĩ matatũ yage mbeca ndereba ndekũrio mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo akĩrorwo nĩ kondagita. Wĩraga ndereba nĩ tũthiĩ rĩu nĩwe ũgũthaga ngari nĩ tũthiĩ rũgama kuo ũcio ehe bas rĩu nayo eke mũtumia nĩguo akĩhana nĩwe mũnyitĩrĩri wa maũndũ mothe nĩgetha mathiĩ wega nĩ kaũndũ karĩa ũkũgwetete Pastor Jane. Aya, reke tũcokererie thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo mwena ithuĩ na ũririkane no tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra message yaku thaa ici ũguo no wega tũkũrane andũ arĩa maratũikĩria message matarĩ na ciũria ona message ici no cia bata nĩ mũndũ ũrandĩka akoiga geithia pastors nĩ marutaga wĩra mwega ta gĩkonyo wa thoko ya Kayole. Engineer Tash aroiga salimia pastors tuko pamoja. John Magi thank you Jathi wa iria wĩ kũrĩa Vwani Mustafa wagerariga nduka-inĩ Gĩthua koine wa kũrĩa Kamacharia. Na andũ angĩ aingĩ arĩa marathiĩ na mbere na ndũmĩrĩri icio itarĩ cia ciũria koguo onacio no tũciendaga na thank you so much. Shege Jesse nake kũrĩa mwena wa Silver Miss Garage kũrĩa mwena wa Rwai Mũrĩmi D-Cab rĩu nĩ makũreheire D-Cab Scratch to Win promotion thĩinĩ wa mbegũ ciothe kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ thigitha sticker ya Kefis ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ bagiti-inĩ o yothe ya mbegũ wathigitha nĩ ũgũkora serial number ĩyo serial number nĩyo ũgũtũma ĩrĩ ta SMS kũrĩ 1393 na hau nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ya gũkwĩra kana mbegũ ciaku nĩ genuine nĩ ũkũmenya mbegũ icio wagũra kana nĩ cia ndũgakĩenderio indo ingĩ. Koguo ĩyo nĩ ĩgũkwĩra kana mbegũ ciaku nĩ njega no mũno makĩria ũririkane SMS ĩno ndĩrĩ marĩhi na ningĩ ũndũ wa bata message ĩyo nĩ ĩrakũingĩria thĩinĩ wa draw na wahota gũkorwo ũkĩhotanĩra iheo itiganĩte no ũkorwo ũkĩhotana nginyagia kĩheo kĩnene kĩa Isuzu pickup. Ũhoro makĩria hũra namba ya thimũ ya 0741282467. Haya tũcokererie ciũria-inĩ na tũgũcokeria na kĩũria gĩkĩ. Pastors, karibuni tena. Thank you. Yes. Ndirĩ mwana na matharau magakorwo me maingĩ ma family. Mũthuri wakwa we nĩ arũgamĩte na niĩ na nĩ mũndũ mwega biũ ũnyũmagĩrĩria no rĩmwe ngona mĩario yothe ĩkoretwo ĩkĩario nĩ family yake ngwĩciria rĩu nĩ extended family ĩkoretwo ĩkĩario nĩ family yake rĩmwe nĩ ta ĩmũingĩraga ngoro anokire na njĩra atĩrĩrĩ tondũ niĩ rĩu tondũ mũtumia tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩ na thĩna rĩ kana no njĩtĩkĩre ethe kana ndĩmwethere mũkui wa nda tũkĩhũthĩra njĩra cia gĩ-science agĩe kamwe ga thakame yake family yao ĩhorere ũhoro wanakinya haha rĩ nĩkũ kũngĩ pastors mũthuri aramwĩrire ona no ũkĩnjarĩrie mũndũ ndigagĩtuĩke ndagĩetha ũrĩa twĩna ndũgũ nĩgetha o kamwe ga kũhoreria family we ndarĩ na thĩna ngwĩciria nĩ ta kĩũndũ kĩrĩa kĩaragio gĩ family-inĩ kĩmũingĩrĩte ngoro mũtumia aroria kwana gĩkinya haha rĩ Actually rĩ mũthuri ũyũ rĩ aiga kũhũthĩra njĩra ya gĩ-science ndiũĩ kana mũtumia ũyũ nĩ aranyitire kiugo kĩu nĩ kuga atĩa Kiugo kĩu ti kuga atĩ nĩ gũthiĩ njĩra ya Ibrahimu Sure. na Hagai. Mm. Ũrĩa Sara akĩmwĩrire nĩ ndakũhe ũyũ. Ũyũ ũrĩa ĩĩ. Ũyũ ũrĩa aca ti ũguo. Yes. Ĩtagwo surrogate mother. A surrogate partner. Yes. Na ũrĩa ĩkaga rĩ ti atĩ ona nĩ mũkuonana nake. Mathiaga mbu. Okay. Mũthuri akarutwo hinya wake. Ũgathiĩ ũkanyitithanio na itumbĩ rĩrĩa. Rĩgacoka rĩa kana ona angĩkorwo mũtumia ena itumbĩ rĩna hinya. Yes. Itumbĩ strong. Tondũ no akorwo ena itũmi ingĩ aremwo nĩ gũkua nda ĩno. No akorwo hihi nyũngũ yake ya mwana ndĩrĩ na hinya. Aingĩ nĩguo mũndũ akua ĩkaima. No ningĩ rĩ mwĩrĩ wake nĩ ũhota gũ produce itumbĩ rĩna hinya. Cithiaga cierĩ cikohithanio rambu. Ĩkaheo mũndũ wa gũkua. Sure. Ũcio nĩwe surrogate. Agakua mĩeri 9. Na angĩkorwo mũtumia ndarĩ na itumbĩ rĩ, itumbĩ rĩa mũndũ ũyũ rĩgakĩhoywo. Mũtumia ũrĩa agakua. Yes. Mwana aciarwo nĩ wanyu kuma day one. Ona aciaragwo ũguo etwo, ona ndamuongithagia. Okay. Mũtumia ũyũ mũkamũrĩha ũyũ wakua. Ũcio nĩ ekũrĩha, bwana Gatonya wĩra ũcio ũkĩrĩ wa burĩ. Actually ndaiguire kũrĩ airĩtu makoretwo makĩruta wĩra ũcio. We akomborithagia nda. Akomborithagia nyũmba yake. Na gũkomborithia nyũmba. We nĩ mũkomborithia na akĩrĩhwo Na wega. marĩhagwo wega. Yes. No rĩrĩ no kwĩyũria. Kũngĩkorwo itumbĩ rĩrĩa rĩarutwo nĩ rĩa mũtumia rĩ. Na mũthuri ũyũ nĩ amũĩ rĩ. Nĩ nĩwe wethe. Kũngĩkorwo nĩ amwetha no mũthuri ndakĩmenya nĩ ũyũ gĩtukũ, nĩ ũyũ mũkuire mwana nĩ mũndũ ũrona. No mwaka mũmenye. No mwaka mũthiĩ kũmũhe irio na shopping. Na Na mũndũ kũ make sure nĩ mũramenya. athiĩ kiriniki. Na mũkamũrora ndagakĩnyue kĩndũ gĩtagĩrĩire ũguo ũguo. Na ndakagĩe stress. Ndakarigwo nĩ Ũguo ũkamwĩra take a walk ĩyo nĩ tũrũ nĩ mũikare mũrorete kũu nĩ mũndũ mũkũmenyerana. Mũtumia ũyũ guoya wake nĩ rĩrĩ, ũyũ kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩothe rĩ, na ti atĩ mũthuri ndamũĩ atĩ atwarwo kũndũ mũthuri atakamuona one o mwana rĩ, kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe ũmenye rĩu nĩ matuĩka aciari. Marĩ atatũ. Rĩtu, biological aciari biological nĩ mũthuri ona mũtumia ũyũ angĩkorwo itumbĩ rĩake rĩo rĩkũhũthĩka. Koguo mũndũ hana karĩ kũrora ararora enja nĩ mũtumia ũyũ. Okay. Tiho ararigwo atĩrĩrĩ, kũngĩthiĩ ũguo rĩ. Bwana Gatonya kũringana na ũrĩa gũthiaga nĩ kĩũndũ very professional. Okay. Ona ti atĩ mekuoya mũtumia neighbor. Anyway, ona gũtirĩ neighbor ũngĩtĩkia kũruta wĩra ũcio. Nĩ ũkuona andũ arĩa makoragwo merutĩire ta acio ũraigua a gũkombora nyũmba. Na watho ũkoragwo wĩ rĩrĩ, kuma hau relationship yanyu yakuira hau. Mũgacaina Nĩ indo ũndũ ciothe. nĩ hakoragwo hacainĩtwo nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Tondũ mwana ũyũ no agĩe na attachment na mũtumia ũrĩa wamũkuĩte. Na no amwĩrage no niĩ nĩ niĩ nyina wanyu wa ma. Niĩ nĩ niĩ, nĩ niĩ, nĩ niĩ. Koguo makoragwo mandĩkanĩire. Nĩ kĩũndũ gĩkoragwo kĩna watho wakĩo. Okay, okay. Mandĩkanagĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkaheo mwana ũyũ, ndũrĩ mbica-inĩ itũ ever again. You Na disappear. ũkarĩhwo. You just disappear. Na nĩguo hihi nĩ mũndũ maruta na kũu Turukana kana kũrĩa kũngĩ. Okay, okay. Mũndũ nĩ acoka kwao na hĩndĩ ĩyo ũikaraga hihi ũikaraga banana. Mũndũ ũcio githĩ ndacoka kwao. Number 2, caregiver mũno hakorwo e mũtumia. Caregiver nĩ mũtumia. Nĩguo kaingĩ mageragia kweheria mũthuri from the picture. Mũtumia ũyũ agatuĩka caregiver na ngwĩciria ũgĩkũyũ-inĩ no gakorwo kaũndũ ta kau Nĩ kwarĩ, ũguo. nĩ kwarĩ. Ĩni na caregiver ndakoragwo e mũthuri nĩ mũtumia. Mwana ona hĩndĩ ĩrĩa agaciara akaneo mũtumia. Ũyũ athire ciake rĩ na agĩcainwo na makĩrĩkania mũthuri oka akareherwo rĩu mwana. Maoka makĩona mwana. Okay. Ũrĩa agakĩhona. Maita maingĩ ona nĩ ũkũigua mũthuri andũ e thibitarĩ ĩrĩkũ. Okay. Nĩ ũndũ wa itũmi I see. cia connection. Attachment ĩyo. Attachment ĩyo. So idea ĩno nĩ njega. Ũkĩmĩrora pastor. Niĩ ingiuga ũma atĩrĩ bwana Gatonye. Niĩ ndingĩona ĩ hakwa ingiuga rĩu niĩ ta mũndũ mũthuri ũyũ nĩ mwega mũno tondũ ena chance ya kuma na nja na aciare na andũ arĩa othe angĩenda. Sure. No araiga niĩ ndikwenda waganu, ĩno nĩ science. Bwana Gatonye haha tũngĩrora rĩ, nĩwe mũirĩtu gũtirĩ mũndũ makoma nake. Ĩko it's very negotiable. Ndarĩ mũndũ makoma nake, nĩ mwĩrĩ wake akomborithia na hihi ena ciana ingĩ igĩrĩ. Amwe onawe makuagĩrwo nĩ sister ciao. Niĩ harĩ niĩ nĩ njega gũkĩra handũ mũndũ egũthiĩ kwĩyethera ta Sarah Ibrahim ũrĩa aneanire Hagaĩ. Ĩno nĩ njega tondũ hatirĩ na attachment, hatirĩ mũndũ ũkerwo nĩ wehirie, hatirĩ mũndũ ũkerwo we wĩna ũtharia. Na ngwĩciria mũthuri ũyũ nĩ ingiuga, ngwĩciria it's okay. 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 Pastor Julius, Challenge ĩngĩ we ndĩrona ĩgacĩra kangĩgererwo. Niĩ ngĩiga atĩ ko nĩ itumbĩ rĩa mũtumia ũyũ rĩ, ino njigue ĩ comfortable. No rĩu namenya yahota gũkorwo nĩ mwana wa, yani ti mwana wanyu, nĩ wa Ti wa mũtumia, mũthuri no akorwo e sawa. No wa mũthuri, no ti wa mũtumia. Rĩu hau ngacoka ngĩũria atĩrĩrĩ, niĩ ngĩikia kĩũria, if mũtumia ũyũ nĩwe wĩ mwega rĩ, mũthuri no etĩkĩre option ta ĩyo? For example, mũtumia nĩwe ũgĩaga nda, no mũthuri ndahotaga, no etĩkĩre gũkorwo na surrogacy ta ĩyo ũguo ya mũthuri na mũtumia wake? It's a very challenging situation. Athiaga Upper Hill, Upper Hill. Nĩ Upper Hill gwĩkwo na sperm donor. Nĩ tuondaga Nĩ harĩ atĩrĩrĩ, bengi ĩyo. Nĩ harĩ Nĩ ũkona bengi. No nĩ kũrĩa ndoria atĩrĩrĩ, no etĩkĩre kũmenyaga atĩrĩrĩ, ũyũ no korwo oya kĩmũracia. Oh, yeah. Ĩĩ, nĩkĩo no kuga No athuri gwĩciragia too much. No gwĩciria, no twenda kũrora, twenda rĩrĩ, twenda kũrora all the way to the end, eh. Weke aturu. Yes. Reke njuge atĩrĩ, ũngĩthiĩ bengi ĩno, Pastor Julius, mũndũ nĩ amenyaga nĩ kũria kae mũgĩ. Toguo nĩguo ndĩiga atĩrĩrĩ, no menya nĩguo ndĩiga mũtumia ũyũ rĩ, mũthuri wake nĩ bataire maikare thĩ marore on both sides, tondũ kĩũria kĩrĩa kĩnene rĩ, gĩkoragwo, if it were you, how would you handle it? Ĩĩ. Nĩ ndakũigua. He ũndũ ũkugaga. Niĩ ngugaga atĩrĩrĩ, niĩ ona ũguo pastor iga, if it were you rĩ, it's okay, tondũ ndũnerwo ũthiĩ ũgakome na mũndũ, tondũ ũcio no ũngĩkorwo ahĩtĩtie. Thuri ũyũ biũ biũ ndarĩ hinya, na twanaigua hathuri manera atumia, ũthiĩ wethe mũndũ na kũu na ndikamenye nũ. Ũguo gũtiagĩrĩire, tondũ that's even a sin. No ningĩ mũndũ wathiĩ, mwathiĩ bengi, ĩ tondũ ũyũ ndakĩrĩ na hinya wa sperm count. Mwathiĩ bengi ĩho ĩkorwo na haha Upper Hill, na kaingĩ arĩa maheanaga hinya nĩ imwana cia na haha na university ya Nairobi. Actually, mathiaga mũno. Mathiaga mũno. Rĩu rĩ, ũkamenya atĩrĩ, mũndũ nĩ oragia, by the way, mũndũ nĩ ti atĩ gũthiĩ ũguo ũrutĩrwo mbegũ o ũguo. Mũndũ nĩ oragio maũndũ maingĩ mũno marĩa mahanagia rĩrĩ, data nĩ yakuhanĩrĩirie biũ na yanyu. Agreed, yes. Na rĩu handũ ha gũgĩthiĩ ndĩkĩoe mwana, tũ adopt mwana tũtoĩ rĩ, na we mũthuri ndũrĩ hinya rĩ, we angĩkorwo ĩno yathi nĩ yanyitithanio rambu-inĩ, ndokorwo gwĩkĩrwo mwana rĩ, tondũ nĩ itumbĩ rĩa mũtumia rĩthiĩ ĩkanyitithanio hĩndĩ ĩrĩa test tube baby, hĩndĩ ĩrĩa yatuĩka rĩu nĩ iguithania rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩgoka kahandwo nda, ũũ ũkarera mwana. O hothe hatirĩ mũndũ takaigua mũhacei, no ningĩ nĩ hega gũkĩra It's a kwaga. better option. It's better than gũthiĩ njĩra ya kĩrĩa ya hagaĩ. Sure. Hai Upper Hill no hathiagwo na nĩ anake mũno ũguo oiga university na airĩtu a university, tondũ ona airĩtu no mathiaga na kwanja kĩha kĩrĩa kana kĩmako kĩrĩa kĩrarĩ kuo nĩ airĩtu kũgethithia matumbĩ. Kũgethwo too much. Makagethwo mũno nginya gwakinya gũkoneka no aremwo kũheo mwana. No ũkona difficulties. Arũme ti thĩna mũno, tondũ mũndũrũme nĩ akoragwo ahana unlimited. Gũtirĩ. Mũndũrũme nĩ ahana unlimited. The count is very many. Nomenya ta rĩu ũngĩtara rĩ, ũngĩtara ta rĩu twarie ũhoro wa ma biologically, ta rĩu mũthuri ũmwe rĩ, angĩtigwo thĩ ng'ima rĩ, na atumia 100 rĩ, nomenya no o mweri ũmwe no akorwo harvestĩtwo atumia 100 magĩetha ciana 100. It's possible. No atumia 100 rĩ, ma ti mũthuri ahete gwĩtwo athuri 100 rĩ, magĩtigwo na mũtumia ũmwe rĩ, magĩgĩa mwana ũmwe. No ũmwe tu. Gwĩkwo na increase per year, just one. Yes. Andũ mathiĩ harĩa nĩ maroragwo maũndũ maingĩ nginya IQ. Kinya IQ, kwanja IQ. Na makaihũria fomu ĩna maũndũ mothe, koguo thiĩ ũkerwo IQ ĩno nĩ ĩhana ũũ, ũkerwo akorwo nĩ ũkwenda mwana ũtakĩrĩ mũgĩ. No bwana gatonye ũgĩ no wa mũtumia. Mwene ũhoro ũyũ, mwene ũhoro ũyũ arĩ nginini. No arĩ mwega na nĩ mũkeni. No nĩ ahũraga mũbira mũno, nĩ mũndũ athletic, nginya kana ya maitho. True. Rĩu Ona height. What you want. Yes, yes. No nyambe Ngwĩre, demystify science. kaũndũ kamwe rĩ. IQ ya mwana yumaga kwĩ nyina. O yuma kwĩ nyina. Ĩĩ. Oh. Ĩĩ, IQ ya mwana yumaga kwĩ nyina. Okay. Okay. Actually never Okay. kuma kũrĩ ithe. Oh. Koguo arĩa maigaga wĩ Atĩ ũkĩgĩte ta mamu wanyu. Kana ũkĩgĩte. Ũkamenya we nĩwe, I mean, nĩ kũrĩ arũme maigaga ũguo. Ĩ, no mwana mũgĩ ũhĩgĩte o ta nyina. Okay. Na akĩga no hihi no nyina akĩgaya. Koguo rĩu na Ciĩ, nowe wagayo. Ti ũtinda ũgĩtengeria mwana na mũiko. Oh, it's good to know. That's a biological truth. IQ yumaga. Oh, yumaga kwĩ maitũ. It's a side of the mother. Okay, aciari atumia marora. Athuri matigaga gũtinda akĩohĩgĩte ta niĩ. Atĩ athuri moigaga atĩ, nona mwana mũgĩ ta niĩ, atĩ tondũ nĩ ahĩtũka, aca. No ningĩ mũthuri nĩ aheaga mwana environment Okay, njega. okay, nĩgetha Akahota athrive. kũhĩga. Okay. Na mũthuri amũheaga wisdom. Okay. Oh, yeah, yeah, I get. Mũtumia amũhe intelligence, mũthuri akamũhe wisdom. Okay. Na cierĩ ci bata. Sawa, sawa. Reke twambe tũkinye kĩũria kĩu hau, nĩ tũgũcokia ciũria ingĩ nyingĩ, na angĩgĩkorwo wĩna kĩo no twandĩkĩre namba-inĩ ya 20014. Haha nguga haha hapa hihi no ũthiĩ ũregwo. Ti andũ othe. Ũthiaga ũkerwo ti tawe. Ti tawe. Ũgathiĩ mwanake nĩ ndoka, Rejected. ũkerwo hapana. Wathimwo na kaca. We twagũthima tuona, andũ tawe marendwo mathire thĩ. Mutation. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩgathĩkĩte mũtambo wa kĩrĩu wa Enterprise Resource Planning System nĩguo gũkinyanĩria ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ. ERP nĩ mũbango ũgarũrĩte mũrutĩre wa wĩra na ũheani wa motungata kũgerera honge ngũrani cia county. Mũbango wa ERP ũhotithĩtie kuongerereka kwa ũngania wa kĩgĩna kuma 3.1 billion o kinya 5.45 billion ũrĩa ũteithĩrĩirie ũkũria mũnene. Harĩ ũrĩmi, thirikari nĩ ĩheanĩte njui cia kienyeji kũrĩ mĩciĩ 100,000, oho ĩkaheana indo cia ũrĩmi, fertilizers, mbembe cia kũhanda, mboco na mĩtĩ ya makorobia, ũheani wa tũkũrwe kũrĩ mĩciĩ 440 Kiambu, ũheani wa thamaki 166 kũrĩ arĩmi na ũheani wa mbegũ cia ng'ombe cia AI cia bei bacĩrĩre. ERP nĩ ĩhũthĩtie mũheanĩre wa ũtungata, ĩkarehe ũigĩrĩrĩki na ĩgathinga marima ma wanangi wa mbeca cia mũingĩ. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Wĩ mũrĩmi, mũhũri biacara ona kana wĩ nja wa bũrũri, rĩu no wandandũke kĩmbeca kũhĩtũkĩra Tai Sacco ũgĩkenera interest yao nginya 13%. Kũmenya maingĩ megiĩ Tai Sacco, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Introducing Airtel Smart Connect for home and office Wi-Fi. Unlimited data plans starting from 1,999 shillings. Yes, unlimited data for limitless you and faster speeds. Plus, free battery backup. Call 0733 100 500 or visit Airtel website today for home delivery. Offer available in all major towns across Kenya. Airtel, na bado tuna grow. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka mĩrongo ĩtatũ na inya. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Ndũgetĩkĩre ruo rũrũgamie mĩhang'o yaku ya o mũthenya. Wĩgwatĩre ndawa ĩrĩ na hinya wa kũhũrana na ruo maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra nĩ kĩhonia kaimana, kĩhonia kĩa naihenya na gĩa kwĩhokeka. Ikuthũkĩro rĩa ndeto, itherũkĩro rĩa ndeto, wĩgiritanie na kameme, gĩtete kĩa wega. Wenda thayũ, Makorano kameme, ndeto nginyanĩru, na kayũ ka mũingĩ. Aya, tũgacokereria ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM, tũgĩthiĩ na mbere na gũcokia kĩũria kĩrĩa wĩna kĩo, no tũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra Healthy Smiles na Colgate Maximum Cavity Protection. Colgate Cavity Maximum Protection ĩhũthagĩra superior formula ya mwanya gũtigĩrĩra magego maku nĩ magitĩrĩtwo wega, magego maku mena hinya, magego marahenia wega, magego mategũgĩkorwo me menjeku, na smile yaku nayo ĩgagĩcangarara o gũcangarara. Gũtirĩ kĩndũ gĩgĩkorwo gĩ kĩega ta mũndũ ũramenya e sawa, magego make nĩ mega. Mũndũ ũcio nĩ acimairaga maingĩ nĩgetha mũkĩone magego, na haha gũcimaira mĩrango nĩ ĩhingũkaga. Andũ arĩa macimairaga mũno nĩ gũtuĩkaga mĩrango yao nĩ ĩhingũkaga. Andũ mahota kuga ndwendete andũ na nĩ kũrigwo ũrarigwo kũmathekia rakĩ. Andũ makuga mũndũ ũcio ngoro njũru mũno. We nĩ ũramenya ngoro nĩ, no tondũ tũtirona ngoro tũkuona smile. Reke smile yaku ĩkwarĩrĩrie. Haya, nĩ ngũka nĩgetha njũrie kĩũria oro kĩhũthũ ngũnengererie kĩheo twĩ nakĩo kuma kũrĩa gwa Colgate, no twambe tũcoke kĩũria-inĩ gĩkĩ. Ũyũ aroiga pastors. Ndioĩ kana nĩ niĩ ndĩrona ũru kana gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhana kĩa matharau. Ta thikĩrĩriai. Mũthuri agatua itua gwaka gathingira kona-inĩ ya mũciĩ atĩ nĩgetha arate, arata ake moka magaikara kũu na kũu nja. Na no sawa. No ndekũnjĩra. Ndonire mabundi na material one day nĩ monetio nginya ha gwaka ona ndiamenyire. E, na nĩ moĩ nĩkĩ maraka na niĩ ndiũĩ. Mokire manjĩrĩte atĩrĩrĩ, tuoka gwĩka atĩa? Kwanjia wĩra ũrĩkũ? Makĩona ona ndiũĩ. Makiuga atĩrĩrĩ, reke twambe tũrũgame harĩa nja ĩ, warie na mũthuri waku hanini. Ndamũhũrĩra thimũ akoiga atĩrĩrĩ, oh, ndariganĩirwo nĩ gũkwĩra ndĩraka kagazebo pole. Ngĩra bundi acio mathiĩ macoke na kũu na material ciao. Oka akarehe thĩna mũno atĩ nĩ ekũrĩhio transport maita merĩ na akoiga ona ti ũndũ mũnene nĩ ndĩraonenehia. E, ngamwĩra kwaga kũnjĩra nĩ ti matharau, akoiga nĩ kũriganĩrwo, no ona angĩgĩkorwo nĩ ndariganĩirwo rĩ, ũndũ mũnene kaĩ wĩ haha ka ndĩraka kwene. Reke njuge atĩrĩ, rĩmwe atumia nĩ tũnenehagia maũndũ. Possibly nyambe njoke na thutha njuge atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ agĩcia nĩ gwaka kagazebo rĩ. Yes. Gazebo nĩ gĩthũngũ gĩa thingira. Gathingira harĩa kona-inĩ, harĩa egũikara na andũ. Negwaka gazebo rĩ, Yes. nĩ kuga nĩ anogete nĩ kũrehe ageni nyũmba. Yes. Mũtumia ũyũ ũguo aigua akiuga atĩ mathiĩ biũ rĩ, nĩ mũtumia na gĩthũri extra. Okay. Wanyita? Tondũ generally mũtumia ndangĩkĩra mabundi, no he maũndũ ũhithaga ma mũciĩ, mũgakĩrũaga inyuĩ rĩ, Yes. ĩgũgĩcokanĩria inyuĩ, no ti mbere ya mabundi atĩ thiĩi. Ngakiuga atĩrĩrĩ, namba ĩmwe niĩ nĩ ingĩamba kwĩyũria atĩrĩ, mũthuri ũyũ andecide atige kũrehe ageni nyũmba nĩkĩ? Ona ake thingira. Okay. Mahĩtia makwa nĩ ha niĩ ta mũnyiti ageni? Yes. Hena ũndũ ananjĩra hihi ndikenagĩra ageni, hihi nĩ njũkaga ndamona ngakona mood na attitude. Na mũthuri ũyũ akĩĩra atĩrĩ, ndirĩga kwaga kũmwĩra nĩ kwagĩrĩire, no mũthuri ũyũ akĩaga kũmwĩra nĩ amenya no ĩkarehe thogothogo. Okay. Na njuge atĩrĩ, nĩ ũkuona Ibrahimu agĩthiĩ gũtwara mũriũ, nderĩte Sara. Yes. Tondũ nĩ amenyire haro ĩrĩa ĩgũtigwo Kũngĩarĩ gũkũ. na mbara ĩtahana. Na nĩkĩo rĩmwe ũngĩmenya nĩ gũkũ mũtumia angĩona hihi ndanerwo kana ona mũthuri vice versa, tondũ no either way, nĩ tondũ nĩ amenya gũkũgĩa na haro ĩtarĩ na bata. Yes. Na gwaka gazebo nĩ ti atakĩrĩ mahĩtia areka mũthuri ũyũ, nĩ ti kũmbana athiĩ kũmbana ndanathiĩ gwakĩra mũmara na kũu nja. So what's a big deal? Niĩ Okay. ndĩ mũthuri ũyũ rĩ, ingĩũka ndĩmwĩre nĩ sorry kwaga gũkwĩra, tondũ nake nĩ ahĩtĩtie. Actually mũthuri akĩmwĩra, amwĩra nĩ sorry na ndariganĩirwo. Ndariganĩirwo. Ndariganĩirwo ũcio karĩ ũndũ mũnyinyi ta mwana gatonya wa kũriganĩrwo. Ndariganĩirwo nake, onake nĩ ahĩtĩtie. Angĩamwĩrire atĩrĩrĩ, he mabundi megũka ĩ, he mabundi megũka ũmũthĩ, tondũ harĩa ndĩronire thondeke gathingira. Onake nĩ a poor communicator mũthuri ũyũ. No mothe mathira rĩ, njugaga atĩrĩrĩ, rĩmwe mũndũ agathuraga maũndũ marĩa egũkua ta ũritũ ĩ, tondũ thĩ ĩno ĩna maũndũ maingĩ maritũ ĩ, Maritũ, maritũ, ũkahota maritũ. kũrekia mĩrigo ĩrĩa ĩtarĩ necessary. Sure. Yes, yes, yes. Koguo mũtumia Ũyũ ũyũ nĩarekirie. tũiga mũtumia ũyũ nake nĩ aroneka ena tũndĩramoro twake. Onake agana mũthuri Ona- ndaraima nyũmba atĩrĩrĩ, tũhũ. Ona kũu nĩ gũconorithia mũthuri mũno. Ta rĩu imagine ko wĩ mũthuri ĩ, mũtumia ũcio wĩyũria atĩrĩrĩ, assuming nĩ decidete gũcenjia kitchen, tondũ kitchen nĩ ya mũtumia. Yes, yes, yes. No korwo nĩ arenda gwĩkĩra sink njerũ, mũthuri one andũ nĩ moka mũciĩ, ta imagine mũthuri ũcio aingate mabundi macio ĩ, mũtumia ũyũ angĩigua atĩa? Sure. Koguo nĩ ũbataire gũkorwo ũgĩ protect mũciĩ, nĩ ũbataire gũkorwo ũgĩ protect ĩtagwo atĩa, identity kana at least ũkahithĩra, tondũ rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa ũgaka rĩ, he ũndũ athuri aya marĩkũroraga maka rĩ, nĩ matwara information na kũu nja. Kũu Yeah, yeah. no nĩwe wethũkĩria rĩtwa mũtumia, Yes, no. tondũ mariugaga atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio nĩ mũru mũno. Kũu kwĩ mũtumia mũru ĩ. Mũru. Nĩ mũru. Ona nĩ na, aconfirm ũrĩa na nĩ wega rĩrĩ, ũrutaga. ũgakoragwo at least wĩ gwaku rĩ, he kaũndũ ũngĩhota gwĩka. Namenya there are things rĩu thingira watũraga wakagwo nĩ athuri, tondũ matiendaga gũtinda throughout, ti hĩndĩ ciothe megũtinda makĩrangarenga nyũmba, na koguo mũthuri actually nĩ aracaria kaũndũ ga kwehera na ndarenda gũthiĩ na arata ake na kũu nja. So he is actually a good person, but of course ũrĩa twoiga atĩrĩrĩ, nĩ akorwo na communication. Okay. Ũrĩa okorwo ti ndiritirĩ, no korwo nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, auga ũguo, Ũyũ no ekũrehe Ũyũ no- ũyũ ekũrehe drama. Madrama ta maya. Yes, gũgĩaka thingira ndakĩũragĩte mũndũ nĩguo woiga. Na ningĩ Ti rĩ, ũndũ mũnene. nĩ wega gũkĩra gũthi na nja. Sure, sure. Haha arĩ o Kana ona gwaku. ndarenda gathingira gaka gagĩakwo anyway. Sawa, reke tũtithie tũgĩũka tũcokie kĩũria gĩkĩ, no reke tũkĩũrie twacoka. Ĩni. Modern Furniture Pacific Limited ĩno nĩ kambuni yũĩkaine mũno na kambuni ĩna ũmenyo mũnene. Gũkũ nĩ wendia wa furniture ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Gũkũ nĩ wendagĩrio mĩthemba yothe ya sofa sets, marĩrĩ, coffee tables, dining tables na furniture mĩthemba yothe ya nyũmba kana wabici. Na rĩu ndeto njega ĩrĩ haha, rĩu Modern Furniture Pacific nĩ makũreheire department ya Pacific Mattresses. Gũkũ nĩ makũreheire mĩthemba tofauti ya high quality mattresses ta orthopedic and posturopedic mattresses, spring mattresses o ũndũ ũmwe na New Bell mattresses, na oho magakwenderia duvet. Hena duvet covers, bed sheets na pillows na bei njega. Ũka showroom itũ Kibo, Thika Super Highway thutha wa Nibs College, kana Skuta Nyeri Karatina Highway, kana ũtũhũrĩre thimũ 0748 486 829. Haya, tũgĩcokereria nĩ ndaiga mĩhango yaku ndĩkarũgame atĩ tondũ ngothi yaku ndĩikarĩte wega. Umĩra thiĩ mĩcemanio wĩna confidence nĩ kũmenya ngothi yaku ĩ sawa, na gũtigĩrĩra ngothi yaku ĩ sawa ũrahũthĩra Sawa Lotion ĩrĩa ĩraiga ngothi yaku ĩrurĩte na ĩnyorokete wega. Hena Sawa Soft Glycerin, ĩno nĩyo ĩratua ngothi nyoroku. Sawa Rich Cocoa Butter, ĩno nayo yagatua ngothi ĩgaikara ĩtheũkĩte. Arũme oro nao mena cool bust, na hena hydration boost nĩ ũndũ wa ngothi fresh, ngothi ĩna ũgunyu mũthenya wĩ wothe, ona wakiumĩra ũkoneka wĩ a modern man, mũndũrũme wa kisasa. Ona to ũguo, wa hũthĩra maguta maya mothe ndĩratarĩria, wathiĩ handũ no andũ no makũigua kamũtararĩko kega, magakĩigua mũndũ ũcio no mende gũikara na ngania nake. Na mũcuba wa maguta maya nĩ mũcuba wĩna raithi kũhihinya, koguo no ka mũcuba kega ũkũhihinya ũgekaka tũmaguta twaku, na tũtũ maguta nginya ũngĩkua ngari-inĩ kana ũgagĩikia mondo ũgagĩthiĩ kũrĩa ũgũthiĩ. Koguo getha kangĩ waigua nĩ ũgũkĩmota, ũgakĩmota ũkahora ũkaingĩra mũcemanio. Haya, ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, ruo rũkareke rũgũtange, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkorwo kĩgĩtango ta karuo. Rĩngĩ nĩ warĩo nĩ mũtwe, na okorwo nĩ igego nĩ rĩgĩũkire, kwanja igego rĩambagĩrĩria mathaa ma ũtukũ, na okorwo watinda wĩra ũkĩinamĩrĩra ũgĩkuaga mĩrigo, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gũkoma mũgongo nĩ ũturire, ndũkamake, hena ndawa ĩtagwo Panadol Extra. Gĩkĩ nĩ kĩhonia kĩa maruo maya mothe, na Panadol Extra ĩkoragwo na tekinoronjĩ ĩtagwo Optizorb. Ĩno ĩtũmaga ndawa ĩno ĩtuĩke na ihenya na yambĩrĩrie kũruta wĩra ndagĩka 10, ndawa nĩ ĩrutire wĩra. Na Panadol Extra nĩ ĩkoragwo na formula ya mwanya ĩrĩa ĩtũmaga ĩkorwo na ũhoti wa kũnina ruo na ihenya maita matatũ ũringithanĩtie na paracetamol cia kawaida. Wathiĩ kũgũra ndawa ĩno ya Panadol Extra no ciringi 20 peke yake, ũkenderio apĩa, koguo ndawa igĩrĩ kenderio ciringi 20. Tũgũcoka na kĩũria gĩkĩ, pastors. Yes. He ũndũ ũmwe ũndangaga mũno, hihi inyuĩ mwahota kũtaũkwo. Tene mũthuri wakwa arĩ wĩra, akĩbutwo, agĩthĩnĩkanga atarĩ wĩra mĩaka hakuhĩ ĩna. 2 years ago akĩona wĩra, na nĩ wĩra mwega, no rĩu kĩmakei ndĩmũkagĩria athiĩ wĩra ta ũrĩa mwana athaithagwo athiĩ cukuru. Ona nĩ ndĩmũkĩrie maita kadhaa, na ndambĩrĩirie ũguo tondũ nĩ kũbutwo abutagwo nĩ gũcererwo na gũtĩra. Ona ngona ta athiaga wĩra nĩgetha angenie, kana agathiĩ wĩra tondũ nĩ areciria abutwo mũciĩ nĩ ngũmũritũhĩra. Ũyũ nĩ ũndũ ũrĩkũ rĩu? Nĩwona wa mwana atĩ athaithagwo okĩre athiĩ cukuru, na mwana no arathiĩ cukuru nĩgetha ndũkamũnegenie. Ũyũ athiaga wĩra ndakanagenio. Are you serious? Ndakanagenio mũciĩ. Wow. Angĩtigwo angĩtinda kũu. Gathaire kinya ha? Rĩu nginya nĩ gũkĩrio ũkagĩrio, mwaga kũnjũkĩria ndigũthiĩ. Gũthiĩ wĩra. Nĩ bwana Gatonya, maũndũ hihi nĩ merĩ. Tũtiũĩ mũthuri ũyũ ageraga kĩ wĩra-inĩ. Okay. Kwa andũ mageragĩra maũndũ wĩra nĩ tũkuona nĩ mwega, na nĩma nĩ ararĩhwo wega, no hihi kuma rũcinĩ kinya hwainĩ arumagwo ta mwana. Okay. It's possible. Yes. Nĩ rĩmwe athuri matiaragia makaiga kũrĩa ũrĩa mũndũ ũrĩa numaga nĩ ndĩrakua ngoro. Possibly wĩra-inĩ ũcio he maũndũ agereirio kana abocagwo gwĩka, gũsign ma document ũyũ ndagĩrĩirwo nĩ gũsign. To mũndũ wanarĩa thĩna hĩndĩ ciothe, na mũndũ wetũmaga hĩndĩ ciothe, akorwo agĩetha ũndũ angĩhota gwĩka atĩa, angĩetha mĩaramĩre. Kuona mĩaramĩre ĩkamũrema kwanja ĩyo mĩega ya mbia nyingĩ rĩ, tũtingĩmenya mũthuri ũcio nĩkĩ kĩmũninaga hinya wa gũkĩra. Na thikũ ici ngwĩre atĩrĩ, bwana Gatonye, maũndũ maingĩ atumia maigaga nĩ airĩtu tu mageragĩra, ti ũhiki thikũ ici ona athuri, na ndigũtambũrũkia mũno. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩamba kũmũtindĩka, ingĩetera weekend ĩmwe, ndĩmũtware handũ, ndĩmũrie atĩrĩ, ithe wa ng'ania, nĩkĩ ũragerera wĩra-inĩ? Tondũ ũyũ ti ũthayũ. Ũyũ ti kawaida. Ũyũ nĩ ena ũritũ wĩ thĩinĩ wake. Ararigwo ingĩ express ĩra ũ. No ingĩhota gũ trust njĩre ndeto ĩno kĩrĩa ndĩragerera. Na ingĩka atĩa, we tuĩka mũrata ũcio. Tuma ndũgũ nake ũtuĩke mũrata. Mũthenya ũmwe ũmwĩre atĩrĩ, ithe wa ng'ania, ndĩrona hena gathĩna, njĩra-ĩ. Na ndũkamũhe solution, mũre niĩ ngũkũhoera. Tondũ mahoya nĩ macokagio nĩ Ngai na gũtirĩ ũndũ atacenjagia. Nĩ egũkwĩra, no akwĩra ndũkanjie kũma ndĩgĩkwĩraga ona ũrĩa ũhana, nĩkĩo nĩkĩo. Thikĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũmenya nĩ mbara ĩrĩkũ ararũa wĩra-inĩ, kana hihi nĩ matharau marĩa aronio, nĩguo ũhote kũmũmagĩrĩria. Tondũ ndarenda gũkĩrio tu, arenda kũmĩrio kuma ngoro, nĩ ngoro ĩkuĩte. Ĩĩ. Ĩ macio nĩ mataro mega. Ũyũ no akorwo ena gathĩna atarahota kwĩyaria. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ wĩiguaga atĩ mũndũ gwakĩa arigwo rĩu tondũ nĩ gwakĩa ndathiĩ wĩra, Ndathiĩ kũ? Ndathiĩ kũ? Ĩ, he andũ araroka na ararigwo, ĩ no ningũthiĩ kũndũ kũu. Nĩguo. Ĩ, tondũ wa maũndũ marĩa angĩkorwo akĩme. Anyway, ũguo ũroiga nĩguo, ona tũtigũkĩria hau. Haya, tũthiĩ na mbere na ngwĩciria gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩkorwo gĩ gitũ kĩa mũthia, no na itorĩtie kĩũria gĩkĩ, DCAB rĩu nĩ makũreheire kĩhĩtahĩtano no harĩa ũrerwo atĩ we wathigitha sticker ya Kefis mũhuko-inĩ wothe wa mbegũ nĩ ũgũkora code ĩyo, code ũramĩtũma kũrĩ 1393, na haha nĩ hakũhũra mũhũri atĩ mbegũ iria wagũra nĩ ikinyanĩirie gĩkĩro. Weka ũguo nĩ ũgũcoka kũnyita ndũmĩrĩri ya gũkwĩra mbegũ iria wagũra nĩ njega, no to ũguo nĩ ũgũcoka kũingĩrio thĩinĩ wa draw wahota gũkorwo ũkĩhotanĩra iheo nyingĩ. Hena Isuzu pickup ya kwĩhotanĩrwo. No ririkana nĩ wega gũtuĩka smart farmer. Gũtuĩka smart farmer, ũra download Farmrice app thĩinĩ wa thimũ yaku ya Android, ũheo makinya ma ũrĩa ũngĩona faida ũrĩmi-inĩ waku. Na ũngĩenda ũhoro makĩria no ũhũre namba ya thimũ ya 0724 355 527. Na ũririkane DCAB nĩ mekũranĩire na makamenyeka nĩ ũndũ wa mbegũ ciao cia gĩkĩro kĩa igũrũ iria irakũhe magetha maingĩ, koguo baida yaku we wĩ mũrĩmi ĩkongerereka. Tũkũrĩkia na kĩũria gĩkĩ nĩguo ndĩreciria. Pastors, ta njĩrai atĩrĩrĩ, na nĩ kaũndũ karaiharaihu kidogo. Pastors, ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ wega hikie mũirĩtu ũyũ? Kwao njiguaga nĩ matigĩirwo kĩrumi nĩ ithe. Ithe arĩ wa njohi. Mũthenya ũmwe rĩ, atĩ ithe agĩũka e mũrĩu ũyũ na nyina na mwarĩ wa nyina ũngĩ, atĩ makĩmũhũra na ngũ, akoma thibitarĩ ndoimire. No e thibitarĩ rĩ, atanakua rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, ti ndarĩ na thĩna na mũtumia wake ona angĩmũhũra nĩ mũka, no ciana icio ciake atĩ ciamũgũthire, atĩ megũtũra magagĩte ta maĩ me irũtũ-inĩ. Hetwo ũhoro ũcio nĩ andũ erĩ a bamĩrĩ yao, tondũ mũciĩ wa mũirĩtu ũyũ kuma kĩũndũ kĩu rĩ, nĩ mamũkĩrwo na magĩthũrwo nĩ bamĩrĩ nene. Ngiuga njũrie mũirĩtu kĩnjaro, akoiga baba wao okire mũrĩu, akĩambia kũruma na kũhũra nyina, makĩmũikia nja, atĩ matiũĩ kũrĩa ahũrĩirwo. No agĩcoka akiuga atĩrĩ, no agacoka akoiga atĩrĩrĩ, nĩ akue ona gũtirĩ ũndũ ekaga tiga o gũtũtanga na mbara cia njohi. Ngĩmwĩra, ũmenye nĩ baba wanyu ĩ, angĩkorwo nĩ oigire ũndũ rĩ, hau he kĩrumi. Akiuga atĩrĩrĩ, gĩake gĩtingĩnyita, niĩ ndĩ mũhonoku na nĩ njehereirio irumi ciothe nĩ thakame ya Jesu. Nĩ ma nĩ mũhonoku mũno, but agekĩra tũnyamũ tũu. Ndarora nĩ maya nĩ ta mahũrire ithe, na tondũ nĩ ta mahũrire ithe rĩ, na mĩario nĩ yaririo rĩ, na ithe agĩkua rĩ, ai, pastors. Hey, ingiuga atĩrĩrĩ, no menya ona kiugo kĩa thĩinĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũitĩte thakame rĩ, tigana nake o ũguo. Na nĩkĩo iguaga Daudi akĩrĩra akaiga atĩ njehereria kĩndũ gĩthũngũ maigaga blood guiltiness, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Gĩga he handũ ũngĩrora wone atĩrĩrĩ, ndareingĩria mbara ici ciake, truly truly ndareingĩrĩria maũndũ make. Nĩ ta handũ ũigua atĩrĩrĩ, nĩ werwo atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ gũikagio bomu. Nĩ Iran. Na no ũige biacara Iran. Ĩĩ. Yani, in other words rĩ, Ũkahingũre nduka. Ĩĩ, uge atĩrĩrĩ, kwĩna opportunity. Twaraga thoko ka ndengũ Iran thaa ici. Cikĩũmbũrwo rĩera-inĩ. There is a very high risk, there is a very high risk. Na ũma angĩkorwo mũthuri ũcio nĩ kũmũhũra mamũhũrire, he kĩrumi. No menya kũraga mũciari, there is something that ĩyo nĩ ũndũ ũritũ mũno. Angĩkorwo Ruben arumirwo nĩ ithe nĩ ũndũ wa gũkoma na mũhiki wake, na nĩwona nĩ mũhiki. Ethuria. Ĩĩ. Arĩ Arĩ na that means Mpango. ũngĩrora rĩ, nĩ mpango. No nĩ akoma nake. The same thing na Absalom. Nĩ akoma na atumia a ithe. Na kĩrumi kĩu rĩ, ũkona Ruben ona ahoerwo nĩ Moses, no menya family ya Ruben nĩ gũthira yathiraga, tondũ Ngai in fact aigĩte kiugo kĩrĩa kĩahũrĩtwo ahiana maĩ mairũtũ. Actually no no cio ciugo ici. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩguo nĩguo nĩguo. Njuge atĩrĩrĩ, Ĩĩ, nĩcio ici. Kwanganga kũu, na ũngĩrora tiga Moses aigire, tondũ nĩ ka tribe ka Ruben nĩ gũthira gathiraga rĩ, o ũrĩa ahotire kuga no aige atĩrĩrĩ, reke Ruben atũre. No otherwise rĩ, ũngĩrora tribe ya Ruben rĩ, ndĩa increase rĩ. Small. It's a very small tribe. Yes. Koguo ũrĩa no kweherie eheririe kaũndũ karĩa gatiga andũ matigagĩthire. Ngoiga atĩrĩrĩ, there is a very high possibility ũndũ ũyũ no kwagagie. Ona njongere hanini njuge atĩrĩrĩ, andũ matiga gũtindaga makiuga ndĩmũhumbĩre thakame ya Jesu. Thakame ya Jesu nĩ intelligent. No rĩmwe tuonaga thakame ya Jesu tarĩ ya ũrimũ wothe. Ti ũrimũ. Mbona gatonye Jesu nĩ mũgĩ, na thakame yake nĩ yaragia, na thakame yake nĩ intelligent. Twĩ thakame ĩmwe ya mbere nĩ ya mũciari. Nĩ wanyita? Yes. Ndũngĩita thakame ya mũciari ũcoke ũrĩre thakame-inĩ ya Jesu. Nĩ ũkũrĩha. Okay, sure. Njoke njuge atĩrĩrĩ, hihi nĩ wakĩhono na nĩguo mũtumia ũyũ ndarĩ na kwĩrira. Ĩyo na roiga nĩ akuĩte ũcio. Niĩ korwo nĩ erirĩte, no njuge thakame ya Jesu no ĩmũtetere, no kaĩ kũrĩha nĩ ekũrĩha ĩ. No na ndarĩ na kwĩrira kuga atĩ niĩ ndirĩ ũndũ ingĩona tha kĩrumi gĩtingĩ gĩgũkũnyita we na njiarwa kĩnyita njiarwa ici inya. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, ũguo mahũrire ithe rĩ, we wĩũ ũtangĩhũrwo na rũkũ, kĩonake atekũhũrwo mũthenya ũrĩa gũka mahĩngĩcane rĩ, angĩkorwo thakame yake nĩ ĩramwĩra kũhũra mũndũ na agakua ti kĩndũ rĩ, Nĩ ithe we mũmũciari. wĩũ ndũkahũrwo na mũtĩ wa ithanwa. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, wĩthare na ũthiĩ ũrĩte, no korwo mũirĩtu ũyũ no akinye handũ ha gũkanerira, athi kwĩ Jesu, atige kũhũthĩra thakame ya Jesu tarĩ o kĩndũ gĩa itherũ. Thakame ya Jesu ti kĩndũ gĩa itherũ. Wĩiga ti wana. Ti wana, it's intelligent. O thakame ĩno nĩ intelligent, nĩ ĩmenyaga harĩa hena ũma. Nĩyo muoyo wa Kristo. Kiugo kĩa Ngai kiuga muoyo wa mũndũ wĩ thĩinĩ wa thakame. Koguo nĩ atige gũthakĩra ũcio nĩ wanarua araria atĩ atĩ ndĩkĩrumĩti ũcio nĩ wana, that's Nĩ nonsense. njehereirio, nĩ njehereirio. Gũtirĩ kĩndũ ehereirio. Thakame ya Jesu ndĩrutaga wĩra o ta ũguo. Yendaga ngoro ĩnyihĩtie, ngoro ĩhehenjekete, na ngoro yonete mahĩtia mayo na ĩkerira, no ti atĩ nĩ kũmwehereria cira wa thakame ya ithe. Koguo ũyũ mwanake tũmwĩre ũthiĩ kaba. Nĩ ore. Kaba magũrũ mathenyũke ũkĩũra. Na ndakehũgũre. Ũthiĩ ihenya. Kũu. Na ndakehũgũre. Ĩĩ, nĩ athiĩ. Okay. Koguo nakorwo madamu ĩno ĩraina, madamu ĩno ĩraina kwaya, ũkaigua kai igũrũ rĩa cuka. Tigana nake. Wakuhĩ nĩ wa cuka. We, Ũgacukĩrwo nĩ mũtĩ. Marahũra ithe ũmaciarĩte. Anyway, tũkinye hau, no tũtana uga ũhoro o rĩngĩ, ndĩrenda gũkũnengeria kĩheo gĩa Colgate, na nĩ twakwĩrwo tũrakũngũĩra Health Smiles na Colgate Maximum Cavity Protection. Colgate Maximum Cavity Protection ĩkoragwo ĩkĩhũthĩra superior formula ya mwanya gũtigĩrĩra magego maku nĩ magitĩre, smile yaku nĩ yacangarara gũcangarara, magego mega matheru macangararu, smile ĩgagĩkorwo ĩ njega. Njũnjokerie kĩũria, ũnjĩre ndawa ĩno twagweta ya gũtũma magego makorwo me sawa na smile yaku ĩkorwo ĩ thaka, ndawa ĩno twaiga nĩyo ĩrĩkũ? Ona ihenya, tondũ ndĩrenda kuoya andũ erĩ arĩa tũgũkorwo tũkĩnengereria kĩheo kuma kũrĩa gwa Colgate. Yes, reke tũkinyie ndeto ici ciothe hau, na thengio mũno kũrĩ arĩa matwĩkĩria ndũmĩrĩri. For sure nĩ ma tũkoragwo twĩna message nyingĩ, tũngĩthiĩ na mbere na gũcithoma ciothe mbere mbere he iria itangĩthomeka. Na ikĩo twendaga gũkũnengereria namba ya pastors, nĩgetha ũmarũmĩrĩre. Maũndũ mamwe ma mũciĩ nĩ maũndũ very maũndũ very intimate, maũndũ ma thĩinĩ mũno marĩa hihi mũngĩthiĩ mwĩna mũthuri waku no ta ndagĩtarĩ. Professional counselors ndũmatwaragĩra mathĩna magacoka makoiga ũrĩa ũrĩa gwake gũikaire. Kũhiũhĩte mũno. Ũgũthiĩ mwarie wega, ũtarĩrie thĩna waku, ũkuma hau wĩna anja. Na tũkeke ngune kana kanya gaka, Pastor Julius, nĩgetha ũgĩtugĩre ũhoro na ũgĩtũhe kanamba kau. Yes, na hĩndĩ kanitha mũrabangaga Fundraiser. Nĩ fundraiser? Ĩĩ. Nĩ yarĩ fundraiser, tondũ nĩ njũĩ arata aingĩ no mende gũkĩruta wĩra ũyũ wa gwakĩra Ngai hekaru. Nĩguo ĩgakorwo actually Sunday no na tũkaiga no twĩkĩrie ihiga. No menya kĩnguĩre ũndũ ũmwe, ona ciringi 50 no ĩthondeke handũ. Twĩkĩrie ihiga, na watwĩkĩrie ihiga, Ngai arotua mũciĩ wanyu foundation ta ihiga. Oh, yes. Na namba ĩrĩa ũngĩikia no ĩrĩa ĩkoragwo ya Pastor Jane, ĩrĩa 0722 699 890. Oh, yes. Na ũngĩkorwo wĩna gathĩna, ĩyo no namba ũngĩandĩka. Okay. Na nĩ tũkũ appreciate mũno mũgĩtũ support mũtwĩkĩire ihiga rĩu. Sure, thank you. Mũndũ wanjĩrĩte, actually mũhunjia ndaiguĩte akĩhunjia akiuga he andũ onaga gũkũ matiĩkaga maũndũ maingĩ, mũndũ ũcio ona wonaga maũndũ make marĩa ekaga matagĩrĩire, no mũndũ ũcio rĩ, somehow nĩ wonaga he kahinya kamũnyitĩrĩire, ndagũaga mũno. Tũndũ twake tũtiharaganaga. Mũndũ ũcio nĩ thiri amenyire, nĩ agĩthiĩ agũteterwo. Kanitha-inĩ akĩruta nona kanyamũ gaka getagwo Ka altar. Ka altar. Ka pulpit. Pulpit. Koguo o Sunday, o Sunday kiugo kĩhunjagĩrio kanyamũ-inĩ karĩa aheanire. It is true. Na tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciothe andũ aya mararathimwo rĩ, mũndũ ũyũ he kĩrathimo agayaga Nĩguo. Every Sunday. Koguo he kĩndũ kĩmwaragĩrĩria. Hena kĩgongona akĩte. Akĩte. Ngai arora nyũmba ĩyo, arora ihiga rĩrĩa mũndũ ekĩrĩte rĩ, aona andũ mahonokera kũu, mahonera kũu rĩ, akamũririkana. Karirikana ihiga ihiga rĩrĩ rĩatũma andũ aya moke kũrĩ niĩ rĩarutirwo nĩ ng'ania. Ũkona mũndũ ũcio rĩu arĩ o gũkũ, no tũndũ twake no tũrathiĩ na mbere. Nĩguo. Koguo no wega gwaka By the nyũmba way, ya it Ngai. is true. He mũndũ aheire testimony ĩyo o hĩndĩ ĩrĩa twanjirie gwaka kanitha, akĩnjĩra nĩ aikirie kĩrĩa aikire, na kuma hĩndĩ ĩyo maũndũ make nĩ manjirie kũnyita njĩra. It's Ingiuga important. atĩrĩrĩ, Bwana Gatonya, tũrenda kũingĩra kanitha next month. Oh, next month. Ĩ, koguo That's good. rĩu nĩ tũrenda gũthondeka kĩgongona, mĩrango tũrĩkie, matirisha. Mũndũ ndagĩikĩirio nake kĩgongona gĩkĩnyitĩrĩre kĩndũ. Kaiga harĩa rĩ, kana ndirica ici na mũrango wa kanitha rĩ, Ĩni. ĩna mathitima. Ĩ, koguo Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Na mũndũ wothe wanatũikĩrĩria rĩ, Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo arotũra gũteteire. Ĩni. Nĩ tũmahoyagĩra mũno atĩ Ngai atũre amũnyitĩrĩire, Amen. ona kana nĩ 100. Amen. Thank you, thank you. Mũkĩgĩe na thayũ wa Kristo. Thank you nĩ wĩrutĩri wa gũka tũnyitĩrĩre mĩciĩ. Tũgĩkinyie hau nginyagia kiumia tũgũthiĩ na o rĩngĩ.